Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no mbere ngũtwarĩte mwena ũngĩ wa studio, reke twambe tũrore mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Gũkirĩte wagagu matũra-inĩ ma Gĩthũrai gĩa 44, Zimmerman, Roysambu na Kasarani, kũrũmĩrĩra gwakĩrĩria gwa tharĩkĩra cia atwarithia a nduthi nĩ ekinaĩ arĩa maramatigana nguraro hiũ thutha wa kũmatunyũkithia nduthi ciao iria mathũkũmaga nacio. Kũratuĩka gũkoretwo na gĩkundi kĩa andũ arĩa marĩ njama-inĩ ya ũgũri wa nduthi cia second hand cia kũiywo. Thũgũrĩ ĩrĩa atwarithia maracigiritania na tharĩkĩra ici na o mũthenya kũrĩ na atwarithia na ũici wa nduthi ciao. Tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi mũthenya wa ũmũthĩ, mwandĩki wa mohoro gwitũ Julius Karaithi wa Mũnene nĩ atũnganĩte na njeci ĩno na gũkinyia kĩrĩro kĩao. Ũhoreru ũrĩa ũratũmĩte atwarithia a nduthi mone ta matũra ma Zimmerman, Roysambu, Gĩthũrai na Kasarani arĩ kũndũ kwega gũtabanĩria biacara ya ũkui wa nduthi ũcokete kuma thutha nĩ kĩrĩro na mũkayo wa atwarithia a nduthi arĩa magithĩtio toro nĩ ekinaĩ arĩa mataramauma ikuhĩ ũtukũ na mũthenya. Ũkui wa nduthi taũni-inĩ iria irakũra na gĩkĩro ũroneka tarĩ gatagatĩ-inĩ ka mawĩra ũgwati marĩa andũ matabanagia na mwĩhoko wa kwĩyaka. Kuona o ũrĩa maratambũrũkia hema yao noguo tũrĩa nĩ marehithania thĩinĩ wao na kũmanyamaria. Nĩ imwana, imwana nini ti nene, no ciroka na cuma, kahiũ, bunduki, ũkarigwo nĩ kĩ ũgwĩka rĩu. Ndiũĩ marenda twĩke atĩa, tondũ ĩno nĩyo hustle yakwa. Hizi mambo za wizi nini zilikuwa zimeisha kwa sababu Githurai inajulikana kwa vitu mbaya mbaya, lakini hapo nyuma zilikuwa zimetulia kabisa. Sasa hivi karibuni kuna mambo imeanza kuamka ya pikipiki zinaibiwa. Pikipiki zinaibiwa. Vijana wananyang'anywa pikipiki. Na ukiangalia hiyo kitu sasa tu ikiachiliwa ikuje juu, hiyo kitu italeta janga. Itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 kũrĩ na mbu. Gũkũ gũtiraikarĩka. Atwarithia a nduthi magagĩtio kũigana maraiywo nduthi ciao na gũtharĩkĩrwo mũthenya barigici, na wona nduma yaingĩra gũtirĩ ũrenda kũrurumia nduthi yake kumana na ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho. Wakua mũthii ndũramenya ũrĩa ũrakua, no warĩkia kũmũkua mwakinya harĩa ũramũtwara ũgakora we aima na meciria mangĩ, agakũgarũrũka, agatuĩka wa gũgũtharĩkĩra na agakũgera ngero, either nduthi ĩthiĩ kana akũũrage. Quick money, because ukipatiwa sasa ngiri 30 nete nduthi nikupatie ngiri 30 nĩũkũrega na ndũrĩ wĩra nĩũkũrega. Alafu we want to know those people who are wananunua hizo machine, hizo pikipiki ama hizo spare part ni kina nani, ndio wakomeshwe. Tukikomesha hawa watu wananunua, wezi watapata mahali pa kupeleka. And for the last like 1 month ni kama hiyo ndio biashara imeboom sana hii Nairobi ya pikipiki. Pikipiki kuuzwa na pikipiki kuibiwa. Vile sisi tunaamkaga asubuhi tukienda kazi, wanaamkaga asubuhi wanaenda kukaa mahali wanaanza kupanga vile wataibia watu. Venye sisi tunaamkaga tukienda kufanya kazi, at the end of the day we get our own salary, tunapata malipo yetu na kila kitu, which is our rightful. Wao pia wakae wakijua mshahara yao iko. Dennis Kariuki nĩ mũtwarithia wa nduthi kuma Gĩthũrai gĩa 44 na arahonokeire gũkũciarĩra thutha wa gũkua athii erĩ atakũmenya nĩo marĩcoka kũmũgarũrũka. Mbica ici cia kamera ya CCTV ikĩonania ũrĩa amũnyamaria mamũhobanĩirie itũra-inĩ rĩa Mirema Roysambu thutha wa kũmaruta Gĩthũrai. Na ilikuwaga day on Tuesday ya date 9, ilikuwa masaa kitu saa masaa 5 mimi nikikuwa kazi, saa 5 hapo na nusu nikapigiwa na customer mwingine nilikuwa namwendea Mirema. Nikafika kufika hapo stage yetu hapo Small Villa, nikapata watu wawili wakanisimamisha, wakaniambia niwapeleke Mirema. Sasa mimi nikaona juu hii ni return na naendea customer huko, lazima niende nipande na tukasikizana bei na tukasikizana ni Ni sawa, nikawapeleka hadi Mirema. Kũratuĩka arĩa maramũtharĩkĩire nĩ moĩkaine thutha wa thiũ ciao kũnyitwo nĩ kamera cia CCTV, mwĩkwĩrwo ũmwe akĩmũgũtha mũtwe na cuma, na rĩrĩa mbica ciao irathiũrũrũkirio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũratuĩka nĩ merĩgĩte kuoneka Gĩthũrai makĩerera. Mmoja akaniambia acha apige simu, apigie bibi yake, huyu mwingine anilipage. Sasa mimi naogojea nikilipwa, akakuja hapo kando yangu akaanza kunisomea akaanza kunisomea na namba, akainama. Sasa mimi nikadhani ni simu yake hiyo. Sasa pia mimi nikainama tu kidogo. Mimi ndio hapo nilistukia nimegongwa kichwa na nikaanguka nikikua chini sasa. Sasa ndio kujaribu kuamka tena nikasikia nimegongwa tena, nikapata sasa hapo naanza kusikia makitefutefu, makizunguzungu. Nikijaribu kuamka nikapata nduthi imeenda. Frank Marifeo nake nĩ mũtwarithia wa nduthi o gũkũ Gĩthũrai, na ekũrire moko-inĩ ma mĩkora thutha wa kũng'ethanĩra nao, mamwĩrĩte amatware thabarĩ ndaya na gũcoka kũmũrutĩra tũhiũ. Mimi mwenyewe nimekuwa attacked last week. Nilibeba customer hapa Githurai 44 nikapeleka utalii kwa mto hapo area karibu na Mathare. Kuenda customer wangu alikuwa nilipe 400, anilipa 200 kwa simu. Kufika huko brother yake alikuwa kuja ongeze 200. Instead of brother yake kuja kuongeza 200, aliniletea two more guys wakakuwa watatu na wakatoa visu. In broad daylight around 10:20 mchana. Ikabidi nimeshuka, but apparently mi ubeba club yangu niliweza kukaa vizuri, nikajiposition na nikaattack wale wase. Marife aratwĩra atũragia kĩririkano kĩa ũrĩa ahonokirie nduthi yake moko-inĩ ma aici aya thutha wa kũigua ũmwe wao agĩtereta na mũgũri wa nduthi ya ũici, na hau akĩmenya nĩ abangĩirwo gĩkuũ. Watu wana disguise kama customer, unawapeleka kufika point B inakuwa ni mashambulizi. Na after sisi kuangalia CCTV, kwa sababu pale aliweka ule jamaa kulikuwa na CCTV, tukijaribu kuangalia na watu ni kama tunajua, but bado policing inatuangusha because sisi tukikupatia information kama polisi tuna expect kuna vile action itakuwa na ikuwe more fast. Ni very painful. Mimi nikikalia chuma yangu nataka inipatie don peleke watoi wangu, alafu jioni narudi bila chuma ama narudi nikiwa maiti. It's very painful. Kwanza nikiwa kijana mdogo, it's very painful. Atwarithia a nduthi matũra-inĩ ma Gĩthũrai gĩa 44, Roysambu, Zimmerman na Kasarani marenda maabithaa a borithi marahũke kũmateithĩrĩria gũkinyĩra ihoto ciao, makiuga kwaga ũguo wĩra wa nduthi waya gũkorwo ũkĩrutagwo no arĩa marĩ na icoka cia kũng'ethanĩra na ekinaĩ. Thoko ya nduthi cia second hand gũkũ bũrũri-inĩ ĩgiritanĩtio na gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũici ona tharĩkĩra kũrĩ atwarithia a nduthi matũra-inĩ, kuona nduthi ici iraiywo na gũcoka kwendio na thogora wa thĩ. Rĩu atwarithia a nduthi makenda thirikari ĩthuthurie cienderio ciothe cia nduthi gũkũ bũrũri-inĩ. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nĩ wega mũno Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ ũndũ wa rũgano ruo, na gũtuĩka rũkĩrĩ na kĩeha atĩ anake mũndũ ma nduthi yake arathiĩ agatigwo atarĩ kĩndũ na agatigwo na nguraro, na nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Karĩithi nĩ ũndũ wa kũrehaga ng'ano icio cia nduthi na ikarehe kĩrĩro na kĩgirĩko kĩa andũ acio na gũkamenyeka ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Hau nĩho tũgũtirĩha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, ũguo nĩkuo mohoro mangĩ na njĩra ĩyo nguhĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na mũnene ũngĩ wa studio ndĩrona mũthuri ũgwĩtwo Njenga wa Wambui e tayarĩ na athuri nigetha marĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũndũire witũ. Kũhana atĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũmbũi? Gũtirĩ kanayo na hanini. Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Ĩĩ. Nĩ ngwĩra ndĩ mũgaciko wa mbarĩ ya Nyathira. Ĩĩ, na ithuĩ tũtigũkorwo na ũru ona hanini. Na hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa gwĩcira hamwe kĩrĩhũra mĩhĩrĩga nĩ mwatũmire andũ ithuĩ agaciko tũracario ta ciringi. Nĩ kũruta wĩra kĩhinyio. Tũkũra twĩkire maũndũ maingĩ nĩ tũmoĩ marĩa tũtekũgweta haha nĩ ũndũ wa mathaa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na niĩ ndirĩ na ũru. Ĩĩ, na Karanja wa Mwangi mena Wachira wa Kĩboi rĩ, nĩ macirire wega mũno na magĩtũma agacikũ mamende. By the way, he athuri ndĩracemanirie nao maranjĩra, ĩĩ ũhoro ũcio no nginya mũcokere rĩngĩ. Tondũ mĩhĩrĩga ĩyo nĩ tũkwenda kũigua, ĩgũikara tũkĩiguaga. Ndakĩmera nĩ tũgũcaria, nĩ tũkũbanga mũthenya na mathaa. Rĩu niĩ mũgacikũ reke nyambe nyumĩre kidogo. No no ngũcoka haha thaa 5 Na inyuĩ mũgĩtiriha ũnjokerie mwaro. Nĩ ngũcokeria mwaro mathaa macio. Asante. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Niĩ njĩtagwo Njenga wa Mbũi, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Karibu sana mũthuri. Ngatho nyingĩ. Oneka wahorera. Ndahorera nĩ kũrakario nĩ anake aya maraiya andũ na makahũra. Nĩ ũkuona ũrĩa mekũtharĩkĩra handũ ũkĩmũtigĩre gĩkue nduthi ũthiĩ, niĩ nĩ ngetha ingĩ, ũcoke ũkĩndiganie na hinya wakwa, ngethe ĩngĩ ngawa kũrehere. Ĩ ni ũgĩũke ũkĩone gwa kuoyaga. Rĩu nĩ moire, nĩ mahũrire mũndũ, rĩu ningĩ nĩ mbirũ ya thibitarĩ. No menye na Gĩkũyũ gitũ rĩ, gĩtiaiyaga Gĩkũyũ-inĩ. Koguo aya maraiya marekora Gĩkũyũ gitũ gĩtekaga. Na no gĩkũyũ ti kũiya kĩaiya, gĩathiĩ itaha. Gĩgatahe nĩgetha kĩrehe Gĩkũyũ-inĩ. Rĩu aya maroya kwao, rĩu aya nĩ kũiya maraiya. Na magacoka magakũhũra. No menye ona Mũgĩkũyũ no arĩ mũgiro wa kuga atĩrĩrĩ, ndũgathiĩ na ng'ombe ciake, ici cia mũndũ wataĩ, no mũrage. Nĩ mũgiro Gĩkũyũ-inĩ kuoya indo cia mũndũ na kũmũraga, na nĩguo mareka. Nĩ magĩthikĩrĩrio ũguo maigua ũguo. Korwo nĩ tene nĩ mangĩathiĩ ikari, kana arĩa mathiaga kĩrugo, matarĩrio merwo nduoyaga indo cia mũndũ na ũkamũraga. Ĩ tondũ wamwĩka maũndũ merĩ. Kĩrĩa ũngĩka nĩ indo ciake ũkuoya na amakio acoke. No ti kuuga atĩ ũmũrage. Ũyũ rĩrĩ ona ti itaha, tondũ thikũ ici tũgĩtaha na karamu, ũthiaga wĩra, ũgathiĩ ũkauma nja ya bũrũri, ũgathiĩ ũkauma nja ya kwanyu, ũgathiĩ matũra mangĩ. Rĩu nĩrĩo itaha. No rĩu ũyũ nĩ wĩici, gũkũ ti kuoya kĩa wega, ũyũ nĩ wĩici. Nĩ ũici ũrĩ Gĩthũrai. Thakame. Kwaga mũgiro ũcio wa thakame, ona kaba mũnyite mũndũ, tondũ mũrĩ erĩ na wika, mũmuoherere handũ. Mũmuohe kanua na moko, muoe nduthi yake mũthiĩ. Nĩ harĩũka mũndũ ũgũkĩmũtinia ĩ. No rĩu kũmũhũra gũita thakame ĩyo ya mũndũ ndĩitĩkaga thĩ ta ya nyamũ. Na meigĩrĩra cira ũtagathira kwao na tĩri-inĩ wao, magatũra marĩhagio na njerwa ciao. No ndũĩ matinona ũndũ, mona ũgatuthi moya. No meigĩrĩra cira ũngĩ ũkũrĩhio nĩ aya me muoyo na arĩa magoka no makarĩha thakame ĩyo. Thakame ndĩngĩirĩrio ũguo atĩ mage gũkauma thutha. Gĩkĩ gĩkũ kiugaga atĩrĩrĩ, arĩa makomire matuĩkaga arori a arĩa me muoyo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wagũtha mwana wene wamũita thakame, ngomi ciao nĩ ciarahũkaga igakaĩra Ngai. Nake Ngai akahinga gũtũ kũrĩa gwatha, akaigua kĩhoto ũkamũrĩkwo. So nĩkĩo wonaga ona ũngĩiya wĩragwo ndũkaiye, tondũ marigĩrĩrio ma ũici maithe maitũ nĩ maũĩ nĩ marĩkũ. Gĩkũ kĩa ũhoro wa thikũ 40. No nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ erĩ nĩ mathiĩ maiya, ũmwe warathwo, ũmwe wora. Ũcio wora agwo nĩ kũmenya ũcio warathwo kĩrigĩrĩrio gĩake no kĩu atangĩtigwo ũguo areka. Nĩ Ngai tu tũtamenyaga ũrĩa ahana. No nĩ Ngai ũrĩ kĩhoto mũno, tondũ nĩwe ũmbĩte ũyũ na agakũmba, akũhe moko na akahe ũyũ, akwĩra thiĩ ũgethe nake ũyũ agathiĩ agetha mbere yaku, we nawe ũkanyitwo nĩ kuona atĩ kĩu kĩrĩ na ũcio kĩngiuma gĩaku. Handũ hona ũhoe Ngai akũhe rĩ, ũrahoya ũrĩa ũngĩtunya ũrĩa na mũno mũno ũmũrage. Nĩ ũranga atĩ wakũhĩhia matukũ ma mũndũ nĩgetha woe nyamũ yake oro rĩmwe. Ũinũkĩrie ciana ikarĩe thakame ĩrĩa woraga, nacio iciare thakame ĩyo na ikũrie thakame ĩyo. Nĩ kaũndũ koru. Geithe kamũthikĩrĩria nĩ matũrakaria mũno kĩroko. Ona tũtinamba kũgeithania. Kemageithĩke twauga mbara horoho. Mbara horoho. Mageithĩke athikĩrĩria na atwendia aya matwĩroragĩra. Niĩ njĩtagwo Wachira wa Kĩboi, ndĩ mũgathigia wa mbarĩ ya Caina, nĩ wa rika rĩa Maina. Na gwitũ nĩ Nyĩrĩ Tetũ, gatũra kanini getagwo Mũkarara. Rũcinĩ rwega ndĩ na gĩkeno tũikarire metha ĩno nĩgetha twarie citũ, twarie cia maithe maitũ, tuone kana no tũgagĩkinyũkia tumĩte na kũrĩa tumĩte. Bypass nĩ njĩirwo ndehe ngeithi na nĩ no agĩciamũkĩra. Ndaciamũkĩra. Ndaciamũkĩra mũno. Kuma mwena ũcio wa bypass, asante sana. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũcokanagĩrĩra. Nĩ ndĩ andũ aingĩ mũno manja, tũthiaga mũkahang'ania tũgaikara tũkamwĩrorera, tũthiaga hana, Friday ona ndiumaga mũciĩ tene. Asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Ngai wa muoyo amũrathime. Karibu sana. Thank you. Karibu. Andũ acio nĩ njũĩ nĩ makinya handũ nĩ mahutia ngoro yakwa, matũma ũigue ngoro macani. Tondũ rĩu rĩ Gĩkũyũ twatũirio nĩ thayũ na wendani. Na rĩu nĩ ruo rũru tondũ no ithuĩ tũraninana. Ithuĩ tũraninana na ithuĩ hĩndĩ wĩrĩga kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa megiĩ thũgũrĩ ona cia mĩgũnda kana kĩnjenga. Ngakwĩra tũthiĩ tũkagũre kĩndũ handũ na ndagũtwara kwĩ mũndũ ũgũkũiya na ndĩ Mũgĩkũyũ. It is very wrong. Mwĩrorerie nani nĩ gũkũgeithia tondũ ndathiĩ na mbere nĩ ngũrakara makĩria nguga mbara horota wa cira wa kĩbũi. Njĩtagwo Karanja wa Mwangi na ndĩ mũithĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria na ndĩ mũihwa na angũi a mbarĩ ya Mwenda gwitũ kĩhumo nĩ Rwathia Mũrang'a Kangĩma na hamarika macio merĩ ma wathani ndĩ wa rika rĩa Maina na no ngiugaga no twetereire ituĩka nĩgetha tũhote gũtuĩka hihi maũndũ marĩa mothe tũrona na rika rĩa iregi nĩ rĩarũngire manduti na no tũgũka tũrũngĩte ona ithuĩ Mwangi ũyũ nĩwe wĩna mũthĩgi ona andũ ici ikĩiywo no Mwangi wĩna mũthĩgi andũ makĩaga kũgũrana no Mwangi wĩna mũthĩgi andũ makĩendia andũ mĩgũnda ĩtarĩ mĩega no Mwangi wĩna mũthĩgi rĩu Mwangi nake rĩ nĩ atũnengere mũthĩgi ũyũ ithuĩ tũrũnge ndaugire tũngĩrũnga magavana mothe ma Gĩkũyũ-inĩ tũtanamba kũmũhe kura tukamba tũkamũringithia thenge na tũkamũnyuithia muma tũkamwĩra tũrenda indo ithatũ thibitarĩ ndĩkanage ndawa ciana citũ itikanage gũthiĩ thukuru tũgacoka tũkauga rĩu na atumia aitũ arĩa maciaraga matikanakue magĩciara tũtirenda maũndũ maingĩ matenda na marĩa mangĩ we ũgũthiĩ nĩ haku no ũrenda ũringe thenge ĩrĩa gũtirĩ hĩndĩ thibitarĩ cia gũtirĩ hĩndĩ ndawa thibitarĩ cikaga ndawa. Ta imagine Njenga atĩ kwĩ mũndũ supplyaga ndawa thibitarĩ nake ũngĩ nĩ gũciruta karehe tenda atĩ na supply ndawa na macuka ma thibitarĩ na nĩ maheni matheri na gavana ĩ gĩtĩ-inĩ ona harĩ kĩũria ndĩroirio nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno na ngoragwo ndĩmumĩte thutha wĩtagwo Kamitha aranjũria atĩrĩrĩ kũhotekekaga atĩa atĩ njohi ici cia ibango ici Gachagua arageria kũrũa nacio ciendagio kũndũ kwĩna gavana gavana akoragwo agĩka atĩa kĩũria kĩu ndinakĩnyita hĩndĩ ĩyo wega no nĩ hĩndĩ ndĩracoka kwĩyũria gavana we ũhetwo powers wĩna andũ aku wĩ we nĩwe mwene kaunti ĩyo ũngĩhota kũnyitana na thirikari nene atĩ no uge tu onokorwo mendagia njohi ĩyo thaa kenda cia ũtukũ kaba wĩra ũrutwo 24 no uge atĩ nĩ ndaringire thenge ya athuri a kĩama manyuithirie muma na nĩ ndehitire nĩ ngũnina njohi no agĩthio nĩ mũthuri wĩtagwo Johana e kũrĩa Naivasha Johana. wakwa mũno Ngaithĩka mũno Johana. Ta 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 nĩ tũingĩre hau harĩrĩ tũikarangĩte ũguo mbarĩ ya Gĩceha Kandwaru agĩtwĩra ũhoro wa thenge na agĩtwĩra thenge thenge itiarĩ nyingĩ na nĩ ũkũkĩrora maitho ma andũ tondũ tũikaraga ũguo nake rĩngĩ tũkenjera kĩrĩra nĩ ũkĩrora maitho ma andũ ũkarigwo atĩrĩ thenge thenge itiarĩ nyingĩ kandũ matarĩithagia ũkaigua andũ morania andũ acio mĩhingo matarĩithagia thenge kana thenge ĩno ĩrĩringwo nĩ ĩrĩkũ thenge rĩ na gĩtũhe ũhoro wa marima marĩa nĩguo marĩa mũgwanja maumĩte he rika rĩa iregi rika rĩa iregi nĩrĩo rĩarĩhire kũringa thenge marika macio mangĩ mahũthagĩra gĩthathi kĩrĩa kĩarĩ kĩo nĩ ngingo ya njogu the axis ngingo ya njogu ĩ marima mũgwanja marĩa matonyagwo gĩthathi kĩehera rika rĩrĩ rĩkĩrehe thenge thenge nĩ yetigĩrĩtwo mũno thenge ona magongona maingĩ ti ma thenge nĩ ma ndũrũme tondũ gatagatĩ ka mĩtĩ ĩrĩa ĩgekaga kana mĩtĩ ĩrĩa ĩragwo nĩ mĩrũrũ ta mũnyũrũrũ mĩtĩ ĩyo yarĩagwo nĩ thenge ririkana tũhũthagĩra tatha ũguo rĩrĩa tũkwenda kwĩhĩta ta thenge ĩrĩa twĩtaga ya ngaita ya kũnyua muma nĩkĩo ũiguaga atĩ wanyua muma wa mau mau ũngĩingĩrire gĩthaka ũcoke ume muma ũcio nĩ ũgũkũrĩa no ndũrũme rĩ nayo ĩrĩaga mahuti marĩa mahoro marĩa marathimaga ndiũĩ kana wanyita Gĩkũyũ gakiuga nayo thenge nĩ ĩrĩ tatha mũhiũ ũguo magongona ma thenge nĩ ma kwĩhĩta na in fact mwĩhĩtwa wa thenge ĩ wika ĩtekũhorio nĩ ũragaga nĩkĩo igua mũirĩtu ekĩrwo ihu nĩ mwanake rĩ athuri mathimahare ihu morie mwanake ihu rĩrĩ nĩ ũrĩũĩ ĩĩ na tondũ tũtingĩcirĩra ihu rĩrĩ rĩ Tũtigũcirĩra ihu rĩrĩ rĩtarĩ rĩratumũka. Tũgacirĩra mwana aciarwo. No nĩ ũgũtũhe ngoima ya kũhata mĩruru tondũ mwana ũyũ nĩegũciarĩrwo kwao. Nĩ ũgũcoka ũtũhe thenge ya gũthegemia. Gũthegemia nĩ kuga atĩ nĩ twetĩkanĩria atĩ we nĩ wehĩta ndũnahenia athuri. Tondũ mũirĩtu wagĩra ihu rĩa riko. Ndũgakorwo we wauga ihu nĩ rĩaku nĩgetha ũkabe ithe. Na ningĩ nĩ ithe wakomete na mwana ũyũ. Wauga ihu nĩ rĩaku tondũ wanakoma na mũirĩtu ũyũ ũgetio thenge. No ningĩ nĩ yacokaga ĩkahorio. Nĩgetha ona ũngĩkorwo hihi ndũnaria ũrĩa kũrĩ rĩ, thenge ĩyo ndĩgakorwo ĩ hiũ mũno. Ona ũngĩgoka kũgarũrũka uge wa athuri rĩ, ndĩgakorwo ĩ hiũ mũno. Nĩ twahorahoria ũrũrũ ũcio na horio athuri magathiĩ. Mwana aciarwo magacoka. We mwanake woigire ihu nĩ rĩaku, mwana nĩ araciarirwo. Mwana ũcio rĩ, mũirĩtu witũ nĩ ũkũgũra? Ĩĩ nĩ ngũgũra. No rĩu ngiuga mwanake ndĩrakiuga ithe wa mwanake. Ĩĩ nĩ ngũgũra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũgũrani. Mũirĩtu witũ nĩ ũkũgũra? Ĩĩ ndingĩhota kũgũra tondũ tũtiarĩ ndũgũ no kaũndũ gokire ũguo. Haya kĩrĩhe ihu. Mona thenge? Hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu na mwanake marahikania, mũhĩrĩga na ũyũ na mũhĩrĩga ũyũ nĩ marĩaga thenge ĩtagwo ya kĩrige. Na no ĩrĩhorio. Tondũ kuga nĩ wagũra mũirĩtu ti kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ kũgũka mũtigane. Tondũ angĩgĩthiĩ orage nyũngũ rĩ, nĩ egũcokio kwao. No twehĩtanĩra tu tondũ mũirĩtu ũyũ mwatũnengera mũtoĩ ũru wake. Mwatũnengera mũirĩtu ũyũ mũĩ atĩ mũtinatũnengera mũirĩtu wĩna thahu. Twarĩanĩra thenge ĩno ya kĩrige twehĩtanĩra tũtikamũcokia kwanyu na ithuĩ tũtikagĩra indo. Wanyita? Nĩ ngurario rĩu. Mũhĩrĩga ũkarĩanĩra thenge no ningĩ no ĩrĩhorio onayo. Kĩũraigua baba wanyu agĩkũhe mũgũnda kana ũkĩgũra mũgũnda handũ mũkoya thenge ya kũhũra itoka. No igua no thenge? Thenge ĩyo ya kũhũra itoka rĩ na mwatĩ ũrĩa wa njegeni. Baba wanyu arakwĩra atĩrĩrĩ, ndakũhe mũgũnda ũyũ ũtarĩ na thahu kana kĩrumi. Na ĩkorwo ũrĩ na kĩrumi kĩronjokerera niĩ. Tondũ rĩrĩ ndũĩ kana ithe nĩamwĩrĩte ndakanendie, ndũĩ kana ithe nĩamwĩrĩte ndakaneke atĩa, nĩkĩo mwahũra itoka. Nake mũthuri auga nĩgetha ciana ciakwa itikanarũe, we gwaku nĩ mĩtĩ 5, nake ũyũ ũngĩ mĩtĩ 5, ĩka ĩmwe ĩkoragwo ĩ mĩtĩ 10. Mĩtĩ 3, mĩtĩ 3, mĩtĩ 3, mĩtĩ 2 ya mũirĩtu wakwa. Na ndahũra itoka icio ũguo na thenge ĩno nĩgetha ona ingĩgathiĩ mbĩrĩra ciana ciakwa mũtikanarũe, mũgũnda wakwa ndũkanacirĩrwo. Nona nĩ thenge. Rĩu ĩrĩa njũru mũno gũkĩrĩ thenge nyingĩ, no ĩrĩa njũru mũno nĩ thenge ĩno ya kwĩhĩta. Ĩno tugaga twenda kũringa thenge. Ũguo nĩ ũkũringa thenge? Ĩĩ. Kũringa thenge rĩ, ke ngũhe example nĩgetha ũnyite wega. Nĩ ũgĩkorwo na mũgũnda na niĩ na mũgũnda. Ririkana tene gũtiarĩ magoti. Gũtiarĩ magistrate court, high court, court of appeal, supreme court. Indo ici no ũthiĩ nginya kũu. Rĩu tũranaga atĩrĩrĩ, Njenga mũhaka wakwa ũkinyĩte haha. Ĩhĩ, nĩ baba oinire kĩrĩti gĩkĩ, na kĩrĩti gĩkĩ rĩ, baba witũ akinyĩtie mũhaka ha. Gũgethwo athuri arĩa marĩ njorua cia cira. Magoka magacira, nĩ mekũrora. Aragũri nĩ megũka maragũre. Mauge ĩ, kũringana na ithuĩ cira ũyũ, tondũ nĩ mũndũ wanacira macira ta 1000. Maingĩ. Ĩni, athuri aya matathi na matura nguru makoragwo mahana court of appeal. Nona, ona matura nguru nĩ makinya handũ makaga gũcira. Tondũ athuri ahorio nĩ megũcira. Cira wahĩtũka athuri ahorio ũthiĩ kũrĩ athuri a matathi. Ona ndũngĩakĩrire harĩ athuri a matathi. Matura nguru makoragwo mahana consultants. Nĩ kũrio moragio. Tondũ rĩu nĩ makũrire nĩ meherire. We githĩ ndwakiuga mũhaka ũkinyĩte haha? Na niĩ githĩ ndiakiuga mũhaka ũkinyĩte haha? Haya, we nĩ tũĩ ma harĩ ĩrĩ, tondũ thĩinĩ wa cira akoragwo na mũndũ ũrĩa wĩna ma na ũrĩa ũtarĩ nayo. Gwakĩrana atĩrĩrĩ, we wĩna ma yaku. Ĩĩ, ma yakwa nĩ atĩ mũgũnda wakwa wakinyĩte hana. Athuri aya maroka gũcira hihi matiũĩ, tondũ nĩwona nĩ mĩhĩrĩga. Na arĩa mena ũira nĩ mekũruta ũira, athuri mathikĩrĩrie. Kĩo taugaga mũtema kũmũ. Nĩ ũrona athuri acio. Rĩrĩa cira ũrĩtuo, wĩna right ya gũkararia. No rĩu nĩwakinyaga handũ ũgakĩrwo atĩ rĩu haha kũringana na ũrĩa hakinya rĩ, nĩ mũkũringa thenge. Thenge ĩyo ĩgethwo. Thenge ĩno rĩ, nĩ athuri. Athuri mekũruta nguo. We. Mahithaga tu njaga. Na actually makoragwo marĩ athuri either matathi kana matura nguru. Na muci nĩ athuri a matura nguru magathiũrũrũkĩria thenge ĩrĩa thenge ĩyo ĩkahingwo marima mayo mothe mũgwanja. Ona mũndũ e marima mũgwanja ũngĩmatara mothe, maniũrũ, kanua, matũ na kũu kũngĩ mũgwanja. Yahingwo ũguo ũguo ndĩrahihia ndĩrĩ na rĩera. Ũgacoka ũkoya he mahiga ndiririkana rĩtwa rĩega na njiciragia niĩ ngĩrora marutagwo rũĩ hena ngangari ngangari ĩ ngangari ũkũringa thenge ĩyo ũkĩhĩtaga thenge ĩyo nĩ gũkua ĩgũkua rĩa mũico ĩkũgwa hau. Makaheana mbura mũgwanja. That is mĩaka igana 3.5 years. Nwanyita mbura icio mũgwanja athuri makarora ũrĩa wahenanirie nĩ ekuoneka tondũ rĩu nĩ maithe maitũ matigĩrwo wĩra na gũtirĩ cira ũngĩcokio riko before mbura mũgwanja. Gũkuo ciana nĩ igũkua. In fact Gĩkũyũ ndimenyaga nĩkĩ Gĩkũyũ gĩekagwo tondũ mũringi wa thenge kaingĩ ndakuaga no ambaga kuona gĩkuũ gĩa ciana ciake. Yani the most painful thing that can ever happen to you. Ukamba gũthika ciana ciaku. Ukamba gũthika ciana. Nĩkĩo atumia maugaga atĩrĩrĩ nakuo kũu gũkahonoka wa muro. Atumia maugaga ĩ nĩ ngũciara kamwe ĩ mũthuri wakwa aya gũkaringa the. Na nĩ hinya mũno mũhĩrĩga ũngĩtĩkĩrire mwana wao aringe thenge. Koguo nĩ ũkũmũgiria. Ĩni ona megũkĩrĩha tondũ nĩ maramenya kũringa thenge nĩ kuga atĩa. Ũguo nĩ ekũrũgamio nĩ andũ nĩ egũthaithwo nĩ mũhĩrĩga ithe ona mwanake angĩaugire ihuti rĩake anga kĩkĩ ithe magĩthiaga. Kawacira tatũrehire ũhoro haha wa mũndũ ũgwĩtwo Mwĩthaga. Mwĩthaga anĩrĩra mbũri nĩ ciaiywo andũ mathiaga gwake ũtukũ ũtukũ tondũ nĩ ũramenya kĩĩ gĩaku ndũngĩhota gũgĩtetera na nĩ gĩkararirie na nĩ we nĩ ũramenya nĩ gĩkũrora mbĩrĩra ũgatwara mbũri icio tondũ mũciari eho mũhĩrĩga wĩho nyũmba ĩho we nĩ ũregire biũ magakwĩra ĩhĩ kĩrĩa kĩrendeka ona kaba marĩhe rĩu kamũgũnda kau kana maiguithanie no ndũkaringe thenge tondũ rĩu kũringa thenge kũu is the last option. Twatigagĩra rĩu ngomi cira ũcio ndũngĩacirirwo mbura mũgwanja ithire mũndũ ũcio oneke. Rĩu ona nĩwe ona nowe wacokaga rĩu gũka nĩ ũndũ wa ũrĩa ekuona. Ũguo igongona rĩu rĩa kũringa thenge rĩtiarĩ itherũ na magongona maingĩ ma Gĩkũyũ matiarĩ thenge tondũ thenge yeragwo nĩ ya kũgeka. Nĩ magongona ma kwĩhĩta kana kũgeka. He athuri mathĩnjĩte thenge njirũ na haha magĩthĩnjĩra mũndũ wamatunyire mũgũnda na ndaiguire tha mũno. Magũthĩnja ndikwenda kũgweta rĩtwa ĩrĩ mathĩnjie thenge njirũ. Mũndũ akambia sako sako rĩ andũ makaruta mbia akagatithia andũ mĩgũnda na magoka makaheo ballot agacoka akamatunya. Mokire hau mũgũnda-inĩ ũcio athuri magĩthĩnja thenge njirũ ngiuga narĩ korwo ũcio wamatunyire mũgũnda kana ciana ciake tondũ nĩ maramenya athuri acio me hau na mũgũnda prime na rĩ korwo nĩ ateng'era tu era athuri ũcio tigai nĩ njũĩ mwĩna ruo baba witũ nĩ ekire ũkai njĩrai ũrĩa mũkwenda otherwise nyũmba ĩyo yothe no ĩgũthira ĩyo yathĩnjirwo no ndĩmagwete no ndĩmoĩ no ndingĩhota no korwo mamenya gũthĩnjĩrwo thenge njirũ nĩ kuga atĩa mangĩathire magerio no ngorwo nĩ baba wekire ũkaire ũtwarie. Mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Peter mena mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Nyamũ Njoka Peter Kĩarie. Peter Kĩarie athuri arata akwa mũno matũrerete twĩna Waihũra. Nĩ aheaga ũhoro wa athamaki kenda mũiyũru kanjĩra nĩ kwarĩ gwata ndai wanaruona wanarũmenya mũtema kũmũ gacuca mwariama mũrũnga mũiguithania kagica mwanĩki na nĩ kwarĩ kĩhoto. Na agagĩtwĩra o mũndũ wĩra wake wakoragwo ũyũ ũrĩkũ. No oho nĩ kwarĩ mũgwanja mũru wa kũnũha kabisa kana wa kĩũnũhu kanua muonjore muthigani ũngĩ wetagwo mũthiora no nĩ mũthuri mũrata wakwa wetagwo mũthiora tiwe tũragĩka atĩ Na he ũngĩ wĩgwĩtwo mũinamania, munjuga, he mwĩhia na mũraga. Andũ oru mũno, andũ oru nĩ kautabiti ya arĩa angĩ. Aya nĩ arĩa ega, aya nĩ arĩa oru. Ũraigua kwĩna nginya mũthiora o handũ haha. Nĩkĩ kĩratũma tuone taya tarĩ o matigĩtwo tu gĩkũyũ-inĩ gĩkĩ gitũ? Ũndũ wa kanua monjore nĩ no tũramona nĩ ũkuona nĩ ng'ania. Ndũĩ aririe ũũ na arie ũũ. Mũthigani na mũthiora no tũramona. Mũthigani nake ndũĩ akwĩhithĩire ũguo we ũtuage atĩ ndarĩ kuo no nĩwe arathigana na nĩkĩo gĩkũyũ kĩugaga mũthiganwo nĩ ũrĩ nja ndamũhĩtagia. Tondũ aragũthigana rĩ wana ũratua arehuhithia mbĩrũri arorete na gũkũ no nĩwe aratuĩria wathiĩ kũ. Mũthigani arĩ o kuo. Mũndũ mũru ũgũgũthigana na ndaragũthiganĩra wega. Tondũ ũngiuga athigana kĩ? Ithe ndoka athigane akoige. Kana athigane o yoe kĩrĩa arenda kuoya to waya tũkwaragĩrĩria haha. Nĩ waingĩ matigaire gũkũ. No nĩ ngũigua nĩ kwagĩrĩire kwaria ndeto cia thenge ĩyo ĩkwaragĩrĩria. Nĩ tũgũka ho nĩ ũndũ agweta rĩrĩ athuri arĩa ma conductaga ũhoro ũcio wa kũringa thenge. Actually hau agweta ha mũthigani rĩ, Gĩkũyũ ũngĩrora mũthigani rĩ, kwarĩ mũthigani na hinga. Wanyita? Gũthigana nĩ gũ spy. They are spies. Mathiaga ũkabi. In fact marĩ ago metagwo ago athigani. So mũthuri wetagwo kamitha etagwo mũthigani rĩtwa rĩake. So nĩ mũndũ ũgũthiĩ ũkabi, nĩoĩ kĩ kabi na nĩoĩ Gĩkũyũ. Rĩo nĩ hinga. Hinga. Nĩwanyita? Athiĩ rĩ, hinga ĩyo rĩ, the action itself nĩ gũthigana. Gũthigana. The act of hinga. Mũndũ ũcio ahingaga ũguo no nĩ araigua biũ. Ahingĩte ndũngĩtua nĩoĩ. Ĩĩ, no nĩ gũthigana arathigana rĩu ahingĩte. No Gĩkũyũ na gĩgatũmana ũkabi rĩ, Gĩkũyũ gĩgatũmana ũkabi rĩ, ũmenye kĩambaga kũgerera kwĩ mũndũ mũgo na gĩkaheo rũtha. No ona kĩheo rũtha rĩ, nĩ gĩatũmaga mũthigani. Athiĩ athigane kũrĩa, thigane kũrĩa, nĩgetha makĩkagĩra ng'ombe magakorwo nĩ makwĩrĩtwo. Gacĩra nĩ gaka. Ĩgeraga njĩra ĩrĩkũ, mainũkagĩria njĩra ĩrĩkũ, ng'ombe ihana atĩa. Ona nĩ makoragwo mahetwo mwambe mũthi mũthigane. Iria mũkuona cia mbere tiganai na icio, icio nĩ mũkũragwo. Mũgũkora ingĩ iria harĩa ina matũrĩ ihana thambu ihana ĩ, icio nĩ mũkũhota gwĩka atĩa, ũcio nĩ mũthigani. Rĩu ndũmĩrĩri ĩgagĩũka metereire rĩrĩa mweri ũgeka atĩa? Ĩyo rĩu nĩ NIS ya thikũ ĩyo. NIS. Metereire rĩrĩa mweri ũkainama no kabi. Rĩu makamenya mweri wainama nĩguo tũgathiĩ kũgĩra indo iria. Koguo ũthigani warĩ kuo. Rĩu thĩna nĩ atĩ ũrathiganwo o gũkũ gwitũ. Rĩu gũkũ gwitũ tũrathigana na ithuĩ enyewe. Wathigana no gũkũ. Wathiora o we mĩthiora yoko gũkũ na mũinamia marĩ o gũkũ atĩ ndangĩreka getire nĩ ainamanirie tondũ ainamania o gũkũ tondũ we kaba gũhĩtane no we arũngare. Ithuĩ karanja na kwaragia cia ndawa thibitarĩ nĩ kaba we akarĩe andũ makue no ndawa cinũke gwake. Nawe ndarwarĩte no nĩ kaba aciendie atige kũnengera mũndũ ũrĩa ũkĩte e mũrwaru na nĩwe ũigetwo hau no ũtungata ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ kaba andũ makue no we akarĩe indo iria ciuma cia andũ harĩa. Rĩu ũguo ũrauga nĩguo Gĩkũyũ-inĩ gĩcoketie maya mauma mega ma gwata ndaĩ na andũ manyitage kiugo gĩkĩ wega. Gwata ndaĩ ti kiugo kĩũru. Gwata ndaĩ ti kiugo nĩ andũ marathũkia. Nĩ harĩ ũndũ kĩanyitirwo atĩ o ũndũ wa gwetwo kerwo korwo wa gwata ndaĩ. Aca, gwata ndaĩ nĩ mũthamaki ũmwe mwega wa Gĩkũyũ. In fact nĩwe wa mbere. Ĩĩ, nĩ mũthamaki ũmwe mwega wa Gĩkũyũ. No gwata ndaĩ akĩnyitwo ũru mũno tondũ gwata ndaĩ nĩ kũgwatania ndaĩ na ũgĩ mũingĩ mũno. Ũkĩgwatanio ndaĩ ũkagwatanio na ũgĩ mũingĩ wĩ harĩa ũguo. Acio kũgwetaga a gacuca. No andũ ega tondũ nĩ andũ marĩtua marĩkora gũkĩgianwo marĩkie ũndũ na ihenya. Nĩ ndaigua ũrĩa wauga nawe nĩ ndaigua ũrĩa wauga gacuca akaria tuĩte oro rĩmwe na ihenya tweherete haha. Rĩu ũcio nake ndakĩhana munjuga. Munjuga ikaire harĩa. We wĩra wake atĩ angĩona ta tũĩ twarika nĩ akunjuga. Akaunjuga. Nĩ ndũrona ona mũndũ angĩingĩra handũ andũ hagũikarĩtwo ndagĩka nyingĩ nĩ andũ makĩrĩa kĩrĩra ũkaigua atĩ harĩ mũndũ woka haha. Nĩkĩ andũ arĩa matharia? Hau harĩ mũndũ woka. Amathumbũra mehera. Nginya mehera. Tondũ ndagĩka na nuthu amarĩa mũtwe ndagĩka ĩmwe ameheria harĩa. Ithuĩ ti munjuga woka. Munjuga woka akora andũ makũhũrĩire harĩa munjuga nĩ na ihenya mũno ehera. Ona ũgakora nĩatigirwo akĩyarĩria nĩ kanua njohi-inĩ. Nĩtuonaga ona nĩ ũgũkora mũhorete andũ nĩ kĩrĩra mũrarĩa harĩa. Mũndũ akaingĩra haha ndagĩka na nuthu na nĩ ũrĩa arauga nĩ kaya nĩ twatoirio iratoi munjuga nĩ aingĩrire. Akaunjuga andũ akamathumbũra mũno nginya makehera. No gũkũ gwitũ gũtibatiĩ gũkorwo na andũ ta acio. Kũbatiĩ gũkorwo na mwaria ma. Rĩu tondũ mwaria ma kũbatiĩ aikare haha athikĩrĩrie arie ma na athiĩ ma andũ acio matigwo na thayũ wao na to nginya matindĩrĩre arie ma na ehere. Rĩu ũcio nĩ opposite ya mũndũ ũyũ ũngĩ tũrakĩaria atĩrĩ nĩ munjuga akora ndundu ĩkũhoreire no ndagĩka na nuthu hatirĩ mũndũ ũikaire harĩa. Ĩĩ nĩ mehera. Nĩ mehera tondũ munjuga nĩ akinya. Ĩĩ mũthiora nake nĩ akora andũ makwaragia ũndũ mũgima makarĩkanĩra ngagũtwara ũũ ngari ngakũnengera ĩno tũkarĩha no ũũ. Mũthiora nake aingĩra amwĩra amba ũtige nĩ ngũkuonia. Rĩu arenda ũrĩa ũyũ angĩthiora ũyũ wĩone kĩndũ ho. Rĩu hau ningĩ mũthiora nĩ aingĩra anjia gũtanga andũ atĩ na andũ aya mauma na ndirũ njega mũno. Ona nĩ marendanĩirie mũgũnda hĩndĩ ĩngĩ. Ona mũgũnda amwenderia nĩguo aratũmire mwethere ya kerĩ. Haraingĩra rĩu ningĩ mũthiora. Mũthiora atanaingĩra gũtirarĩ kũru. Mũthiora arokire areraya gũtiendagia ũguo we nawe. Ũgũtũra wendagia indo ici kaĩ ũkona mbeca rĩ. Mũthiora nĩ aingĩra. No andũ aya maumega haha. Rĩu kuma na thũgũrĩ njega mũno ya mwaria ma haha rĩu nĩ haingĩra ningĩ mũndũ wĩ haha ũgũka oka gũthumbũra arĩa angĩ arehe ũthiori wake. Mũndũ nĩ makĩrĩ aingĩ kũringana na ũguo wa matara. Mekuo nĩ ndona mũinamia. Ĩ mũinamia nake no mũndũ wakora atĩ gũgũikaire na thayũ mũingĩ mũno. Mũinamia nĩ aingĩra. Aingĩra rĩu ainamania kũrĩ rĩu nĩkĩ wamũnyarirĩra nĩkĩ indo ciake. Ĩĩ ainamia kĩhoto. Na ndakũinamagia tondũ nĩ arateithĩka. Nĩ atigĩrĩre tu ainamia nĩgetha ĩgathage. Nĩ ndarĩ hau. Koti nĩ ndarĩ hau mũrũ wa ng'ania ndangĩrekena. No nĩ kĩhoto aunire kĩorĩa mũinamia ũyũ. Akĩinamania nĩgetha ũyũ athĩne. Akĩinamania ogetha nĩgetha ĩrage andũ na gũkũ. Na makĩndekere mawakiri maingĩ. Nĩ marutaga wĩra mwega. No no kũrĩ ainamia kĩhoto. No no kũrĩ ainamia ma. Mainamagĩra matigakĩnjũkĩrĩrie na ũru ndauga ega. Nĩ mekuo ega mũno tũtigĩtũra tũtarĩ nao. No kũrĩ kamwe kanini gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ. Gokaga gakũinamia kĩhoto kahinyĩrĩrie tu tondũ wa ũgĩ wa kanua. Na Ngai nake no akĩrĩhagĩria. Tondũ ndĩraririkana mũndũ ũranjĩraga atĩ gwitũ rĩ kũrarĩ na nĩ kwarĩ wakiri na wakiri ũcio no wahũthĩrirwo gũtunya mami mũnyinyi mũgũnda na mangĩkĩmũtunya na rĩu nginya wakiri ũcio nĩ akuĩte. Tondũ nake okire gũtuĩka mũinamia akĩhũthĩra hinya tondũ angarĩ wa nyũmba ĩrĩa ngũrũ makĩhũthĩra hinya ũcio wa kĩhoto kĩu gũgĩkĩtarĩrio gwĩtarĩrio mũinamia akĩoneka. Mũinamia akĩoneka ithe ndagĩtongia. Nake rĩu mũinamia ũcio nginya onake ũgakora nĩ athitũrwo Ngai nake no akĩrĩhagĩria. Ũmũthĩ ndangĩ. No matũ marĩa merĩ. Ĩĩ Karanja twĩra wega mũno atĩ nĩ akoragwo na matũ merĩ no kwĩ hĩndĩ arĩoka ahingĩte gũtũ gwatha. Ambe athikĩrĩrie na kũrĩa ena kuo gwa kĩhoto gũkũ gwatha ambe ahinge ũrĩge kaĩ Ngai ũtangĩkĩnjigua. Rĩrĩa Ngai nĩarĩrega gũkũigua. Tondũ hĩndĩ ĩyo nake agĩka ũguo rĩ no nginya atigĩrĩre nĩ akũigĩrĩra kĩhoto ũikarĩre ũguo ta metha ĩno nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ wone gwa gũkũra ũgĩthiĩ ũthiĩte na mbere. Ke tũingĩre harĩa ha thenge ndenda twaharĩkĩrĩrie tondũ mũthĩ ngwenda tuwe ciũria o ũrĩa wothe tũngĩhota. Nĩguo tũkwarĩtie indo icio ciuma igĩrĩ tugire thenge ĩgĩgoka kũringwo rĩ gũkwambĩrĩirwo na ithaga rĩrĩa rĩaikũrũkithio nĩ Ngai agĩikũrũkĩria rika rĩrĩa rĩtagwo rĩa mathathi na nĩkĩo igua magĩtwo mathathi tondũ maikũrũkĩirio kĩhiga kĩhiga kĩu kĩarĩ na marima mũgwanja nyanake ciathiĩte ũkabi-inĩ na gũkũ ciarora kĩhiga kĩrĩa maikĩona gĩ kĩega na gĩ kĩgemu igĩkua cigĩũka ikĩenderia mũndũ mũgo. Mũndũ mũgo nake akĩona gĩ kĩega agĩkĩgũra mbũri 30 na akĩanjia kwĩhĩtithagia andũ nakĩo kĩarĩ na marima mũgwanja gĩkĩanjia gwetherwo mĩtĩ. Mũndũ mũgo agĩkĩmenya mĩtĩ ĩrĩa mĩũru nĩ ĩno tũkwaragia ũhoro wayo mĩnyũrũrũ ĩyo Karanja kũgwetaga na mĩgere kũrĩ mũgere mwerũ na nĩ kũrĩ mũgere mũirũ mĩtĩ ĩyo yerĩ agĩkĩanjia kũringithagia andũ gĩthathi kĩrĩa nakĩo. No nĩ gwacokire gũgĩũka gĩthathi gĩgĩikara gĩathira rĩ gũtionekire kĩngĩ na ihenya. Ngata ya njogu nayo nĩ ĩrĩ marima mũgwanja ĩkĩrongorerio ũrĩa twaragia ũhoro wa kũrongoreria tondũ kĩra nĩ Ngai ũgĩikũrũkĩtie na gĩtigũikũrũkio kĩngĩ. Njogu nayo ngata yayo ya haha ĩrĩ o marima marĩa mũgwanja nayo ĩkĩambia kũhũthĩka o ta gĩthathi kĩrĩa. Kuma hau tiguo gagĩũkire rĩu thenge ĩrĩa. Thenge ti nyingĩ ũguo ũroiga no nĩ magongona-inĩ itarĩ nyingĩ no nĩ kũrĩ o thenge kuo njega Tondũ nĩ kũrĩ thenge ta rĩu nĩ tugaga ũngĩthikĩra gũkũ Kĩrĩnyaga kana na kũu maugaga thenge ya macaki. Thenge ya macaki nayo marutaga hĩndĩ ĩrĩa maragũrana na Gĩkũyũ-inĩ nayo nĩyo twaragia ũhoro Koguo wa ke tũcoke tu hanini, sorry nĩ gũgũtinia. Koguo gwĩ thenge, the actual thing, thenge thenge ĩno ũrauga ĩno ya kĩu kiuma gĩthathi, kĩu nĩ gĩthathi, kĩu kiuma gĩthathi na gĩkũhũthĩka kwĩhĩta na mũndũ ũkerwo ugona ũkehĩta ũgathogothana mũtĩ wa mbere wa mũgere ũkauga ndothogotheka ũguo akorwo nĩ niĩ njũragĩte ng'ania ũgakiuga rĩngĩ ũkiugithagio na arĩa marakugithia ũguo rĩ ti athuri a ethĩ nĩ athuri akũrũ nĩgetha nawe mĩhĩtwa yaku rĩ ũkĩgomane nayo. Rĩu rĩrĩa gĩthathi gĩagĩtiganirwo nakĩo rĩ nĩguo kire ihinda rĩa thenge thenge nawe gĩgĩũka gĩtuĩka rĩu na ithuĩ tũrĩringithagia mũndũ thenge na reke ngwĩre thenge makono itũraga ũmũthĩ nĩwona mawaganu maingĩ tũiguaga ũmũthĩ tũtingĩmaiguaga tondũ thenge nĩ ĩrũgame yawĩrwo mũthuri gĩthaka gĩkĩ wauga biũ nĩ gĩaku ĩ wauga nĩ kũgũra wagũrire ĩ thiĩ ũke na thenge ũkũrũgama gĩthaka gĩkĩ gatagatĩ ũringĩre thenge haha mĩringĩra thenge yarĩ maita merĩ kana ta matatũ nĩ tondũ kũrĩ ya kũringana mahiga macio Karanja kwaragia ũhoro wamo ũkaringana rĩa mbere o ũkiugaga bata nĩ ciugo iria irerwo ũkaringa ũkiugaga ũkaringa ũkiugaga nginya rĩa mũico ĩkaringũranga ngari ĩrĩa ĩgama ĩkabathũkana na ĩgakua. Na rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tuge tĩri nĩ ũthahaga nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe na rĩu ona wathaha rĩ ũririkane we nawe nĩ ũgũthiania na tĩri ona nĩkĩo wonaga tũkĩrutĩra igongona mũgũnda rĩa gũgũtheria ndũkae gũkorwo wanaringĩrwo thenge mbere ĩyo tĩri ũcio tĩri ũyũ okorwo nĩ wehĩtĩire mũndũ na mũndũ ũcio nake akĩringĩra thenge kũndũ kũu nawe nĩ ũgũrire ndũnaruta igongona rĩa mũgũnda ũyũ ũgakuania na maũndũ marĩa marĩ ma thenge nĩ ũngĩrutire igongona rĩa gũtuithania gĩthaka gĩkĩ na maũndũ maya nĩ ma thenge ĩno nayo yatuĩkaga ya kũringwo rĩ ũmenye yarĩ njega tondũ ĩkũnyitwo ĩrore ũguo nĩgetha ũgakora mĩringĩre mĩhĩrĩga mĩingĩ bata mũnene nĩ nongorio ĩkarorio mbere ũguo na ĩkarekwo ĩkugĩrĩrie nĩgetha ĩgũcuke nĩ twaririe ũhoro wa kũnyitwo ũguo ũmĩhinge rĩera ĩkue na njĩra ya kũmĩũraga na mahiga marĩa na nĩ kũrĩ na ĩrĩa ĩngĩ ya kũnyitwo ĩkarorio ũguo ĩrekwo ĩgwĩtanĩre ĩgũcuke na nĩkĩo wonaga igongona-inĩ tũtiagĩrĩire kũreka mbũri ĩkugĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa tũkũruta igongona tugaga mbũri ĩyo ĩrekwo ĩhorere ndĩkae kũruta igongona ĩkĩkugagĩrĩria yagĩrĩire ĩkorwo ĩhoreire ĩkirĩte ki tondũ nĩ yetĩkĩra no ĩno ĩrendwo kwanũkĩre ũguo kũringana na nongorio iria maheana haha nĩgetha ĩgũcuke ũmenye ĩrĩa ĩkĩharũkagio mũtĩ na gũkũ thutha ũrendwo umĩrĩre kanua ũcio ũkaiga harĩa ũkauga na ndũrĩ nguo ũkauga ũrĩa ũkuga ũyũ ũngĩ nake ũkaharũkia wake nginya maita marĩa ũgagĩcoka ũgakĩrwo mbũri ĩno rĩ tũkũmĩrekia gĩthaka ĩkarĩo nĩ hitie ndĩgũgĩgwĩtanagĩra na ũmenye muoyo ti waku ũmenye muoyo nĩ wa Ngai na rĩu nĩ yarekio nĩ yathiĩ gĩthaka rĩu yathiĩ ĩkarĩo nĩ hiti we nawe ũgatigwo na muma waku we wauga tiwe na ũmenye muoyo nĩ wa Ngai na rĩu nĩ yathiĩ ĩkore maithe maitũ ĩmere ni ndaringwo ĩ ng'ania auga ti niĩ no nĩwe rĩu arĩa nĩ magũkĩhenio rĩu mũtigũkĩrokanĩra nao matigagĩkũrokera ũkĩmere ũrĩa wekaga hau naho no mũgakĩaria koguo kũngĩarĩ ũndũ mwega korwo kũgĩe kaũndũ karĩragwo no rĩu rĩ macio nĩ makũritũha mũno tũtingĩcoka makinya mamwe thutha no marĩ mega nĩ matũmaga andũ matige kũragana tondũ ũngĩegereirio gũcukwo mĩtĩ nĩ ũgwĩtwo mbere ya athuri na ũikario haha na wĩhĩtithio nĩgetha maũndũ macio ndũkanagĩkorwo namo ũririkane mbũri ĩrĩa yarutaga wĩra ũcio ndĩakoragwo ĩciarĩte gwaku tondũ nĩ kũnina rũciaro rũrũ yendagwo ĩkorwo tio nyene mbũri ĩrĩ gũkũ mbũri ĩno yumanĩte na nja ĩkaingĩra gũkũ nĩgetha tondũ wamĩruta rũru-inĩ rwaku kana kũrĩ irĩ mahu mayo ona cio wacigeria njĩra o ĩno ũguo ndĩrenda wone ũrĩa arĩ ũgwati mũnene mũno gwĩka maũndũ mamwe na ithako koguo nĩ gwagĩtigĩrĩtwo mũno maũndũ-inĩ macio no ningĩ rĩ ona tũkĩmetigĩraga rĩ kũrĩ mangĩ mega rĩrĩa rĩothe njiguaga mũgũnda watunyanwo rĩ njiguaga mũgũnda atĩ andũ acio nĩ maratemenganire no ngorwo waigua atĩ andũ nĩ marahũranire njũgũma ti njũgũma itakoragwo ho ona ti kwaga ciagaga no tondũ thenge ĩrĩa Karanja akwaragia nĩwe kũhũrĩtwo itoka cia mũhũ cia kuga twakinyania haha we ndakũhe haha rĩ thenge ĩyo yahũrwo itoka icio rĩ yatigwo hau hakanĩte ũguo yerwo mũndũ ũkanyegenyia gĩtoka gĩkĩ hatarĩ igongona rĩ ũkarangĩra koguo rĩrĩa mũndũ atindatindĩka gĩthaka rĩ thenge ĩrĩa yũkĩraga na ũrũme mũingĩ mũno ĩkĩũria wagĩtinya wagĩthiathia nĩkĩ na niĩ ndakuire na rũhiũ ngĩtemwo ngĩrathwo Ngĩigwo haha njikaragie ũguo andũ moyaga o banga ũroigua njũgũ ma kana kĩboko kana theci andũ moyaga o banga ũrĩa woragire thenge ĩrĩa hĩndĩ ĩyo ya igongona rĩa tatha noguo hũthĩkaga harĩa koguo thenge nayo ĩgakĩagĩrĩra harĩa mwĩhĩtwa-inĩ na nokĩo ũraigua tũramĩhũthĩra kuga atĩrĩrĩ twehĩta nawe mĩhĩtwa 7 wakuga atĩa harĩa thenge ya kĩrige ũgũranire na athuri aingĩ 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 ndĩmaririkanie metĩkĩre thenge ũthoni ĩcoke tondũ thenge nĩ njega mũno ũthoni ona ũgĩtwaraga mbũri ciothe twarai thenge athuri nĩ hagĩe thenge ĩmwe at least one ũthoni-inĩ ũyũ ya kũrĩo nĩkĩ tondũ thenge noyo ĩhĩtaga na andũ aya na aya tũkauga gĩthũri kĩayo nĩ kũrũma twarũma na nĩ twakura ona mũkiuga nĩ ngoima ĩkĩrai thenge ĩmwe nĩgetha tuone nguro ĩmwe ya thenge nĩgetha twĩrane we na niĩ tũtikarũa mwĩhĩtwa ũcio ũngĩ we nawe ithe wa mũirĩtu nawe ithe wa mũirĩtu nĩ tũkagacemania irioko no irioko ona twatũkania mbũri tũtirĩrũaga nĩ ndagĩgwĩtĩkĩria we ithe wa mũirĩtu na ithe wa mwanake mũthiĩ mũkarere ciana na mũtue mĩena ĩrĩ ningĩ nĩ twacoka twarĩkanĩra atĩrĩrĩ atĩ kũndũ gũkũ kũngĩkagĩa gacira rĩ we mũthikagĩrĩrie na ũkarĩria ciana icio ciaku niĩ ũtagũtinda ũkĩnjĩta nĩ ndakũhe rũtha rũu ningĩ nĩ twarĩkanĩra atĩ no menye no thenge ĩraria ũguo makĩrĩa nyama ĩrĩa ya gĩthũri na rĩu nĩ twagwĩtĩkĩria atĩ we na niĩ rĩ nĩ tũrĩrĩanagĩra nĩ tũrĩtanaga tũgaikara thĩ tũkarĩanĩra rĩu kuma ũmũthĩ nĩ twĩgeithanagia wanyua mong'o tondũ nĩ twarĩanĩra na twaiguithanĩria harĩa kuma ningĩ ũmũthĩ rĩ no twauga atĩ ciana iria ũgũciara nĩ cia mũhĩrĩga waku na ndikauga nĩ ũndunyĩte rĩu niĩ nĩ njetĩkĩrĩtie ciana icio ituĩke cia mũhĩrĩga waku na nĩkĩo ndakũhe mũrugĩri andũ aya makehĩtanĩra na makauga ingĩkakararia ũndũ ũmwe wa maya twaria rĩ ngarĩo nĩ thenge na ngiuga ũguo rĩ kaimba ka mũthoni na mũthoni rĩ gakagwa hamwe kuma ũmũthĩ twarĩa thenge ĩno koguo thenge nĩ ĩragĩra mũno harĩa yakinya ũthoni-inĩ tondũ ona muma rĩrĩa ũkũnyuo ũnyuagwo na nyama ĩyo ya gĩthũri na nyama ĩyo ya thenge nĩgetha we ĩgwakanĩre ũngĩkakararirie maũndũ macio rĩ nĩ ũgakorwo nĩko nguga ona ũthoni-inĩ tũrĩkane twĩkĩre thenge kũrĩa gwĩ thenge o ĩngĩ njega ĩtagwo thenge ya bibi tondũ nayo nĩ ĩragwo atĩ mũhati wa bibi rĩ nĩ ũrĩa mbũri ikũraire nja cia ũgendi na mbũri cia mũhĩrĩga bibi nacio rĩ ikĩhatwo nĩ mũhati ikĩhatwo nĩ mũhati rĩ nĩ arĩkĩnyua thubu wa thenge ĩno thenge no ĩrĩagĩra tondũ thenge yũĩkaine na ũciari kũrĩ kũmwe kĩrĩ na mwaki na gũkĩrĩ kũmwe kĩrĩ njaga thenge nĩ ĩrĩagĩra tondũ nayo yũĩkaine na ũciari ũririkane matere Karanja nĩendete kũgweta kiugo kĩu matere matere nĩ haha ũguo haha nĩho hetagwo matere ngwaro iria irĩrutwo cia matere rĩ ciendagwo ciume thenge-inĩ ĩrĩa na nĩgetha ciĩkĩranwo kĩara kĩrĩa tugaga kĩa mũhĩko hĩndĩ ĩrĩa tũraruta igongona rĩrĩa rĩa gũciara mwana tondũ thenge ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩrĩkua hĩndĩ ĩyo ĩrĩkua ũciari tondũ ũngĩruta thenge kiugo gĩkĩ ũmũthĩ ona thaa ici na nĩ mahuti ĩkũrĩaga ũmĩtware kiugo kĩrĩa kĩngĩ ndĩ ũndũ ũngĩĩciragia ĩtuaga yatwarĩrwo ndume yatwarĩrwo mbũri ĩno ĩngĩ ĩkarute wĩra ũcio na nĩ hĩndĩ yakinya ona ndĩambaga kũrora kana kwĩ mahuti koguo ihenya rĩu rĩ nĩkĩo tugaga tũtigatundumarie mwana no tũmũ hĩndĩ ya gũciarwo akorwo arĩ mũndũ ũkarehe rũciaro thĩ ĩno ũguo tũkamũrongoreria ũciari tondũ ningĩ tũtikwenda akĩhorere ta ngoima tũkwenda hĩndĩ ĩmwe agagĩkorwo arĩ mũndũ ũkarehe rũciaro nokĩo tugaga ona mwana akĩheo thenge auma kĩganda rĩ thenge nĩ njega ona gũtuĩka nĩ gũkorwo na ngoima ya kũmũhoreria thenge ĩrĩa tondũ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ nake agĩe na hinya mũingĩ wa gwetha indo thenge ĩkĩrĩ njega na gũkĩrĩ magongona marĩa makĩrĩ mayo na koguo ndĩkae kũmenwo atĩ uge thenge gĩkũyũ-inĩ ndĩkũruta no njega ũngĩririkana nĩ kũrĩ mweri twĩtaga mwania thenge twĩtaga mweri wa mwania thenge na nĩ ũrĩa wa 10 tondũ rĩu nacio rĩ nĩ ciragĩtwarwo igakĩiguĩka ikĩania bara nĩ iria iretĩtio hĩndĩ ĩrĩa cirarĩ cia maruta nĩgetha tũthiĩ tũgĩtware kũrĩa ũthoni-inĩ koguo nĩ njega na gũkĩrĩ maũndũ moru no nĩ wega kũnyita atĩ o igongona na mbũri ĩrĩa ĩgũkĩruta o igongona na mbũri ĩrĩa ĩkũruta andũ maugaga atĩ mbũri itirutaga tũnini kũrĩ kũngĩ kũrutagwo nginya kanini getagwo karũhĩ kana gathenge gakaruta igongona nako karĩ o rĩakĩo ta igongona rĩrĩ rĩa Rĩa mbũri-inĩ iria tugaga cia gũthugumithia mbũri. Hĩndĩ ĩyo naro no tũhũthĩkaga tu, koguo o mbũri na igongona rĩayo. Haya, wamĩra hau kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ tũkĩingĩra rĩu nĩ ciũria ciũria-inĩ ndenda tũikĩrie nĩguo twacoka rĩ ciũria gũkũ nĩ tu kwanja kaũndũ twahutĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩtumũra ciũria tũkĩrĩkia. Ndona hao no kũrathiĩ na mbere ona kũũrio ciũria icio cia twagwetire anga tũkĩrĩkia ciũria ikĩũrio ona mathaa magĩthira. Could you please organize a topic on Kikuyu children naming? Especially if a child dies and you get another child. Do you name the child the same name again, or do you look for a different name? A lot of the young generation are confused about this. Rĩrĩa mwana akua, ta rĩu ona angĩkua agĩciarwo, ningĩ mũcoke mũgĩe kana kangĩ, tuge nĩ kahĩĩ, karĩa karakuĩte nĩ kahĩĩ, ũcokagia rĩtwa o rĩu? Kĩu nĩcio ciũria iria tũco ndona. Nĩwona uma harĩa tayari. Nyuma tayari rĩu no ndarikana nĩ Reke tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Mom, ongea na mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama, kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakomaa. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta huyu msichana ndani yenu. Na kuwa na mapenzi na mwanaye Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua, lo, kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park. Gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici ihutĩtie Thika Super Highway, na broti ici hena cia kuota na cia wanĩithobanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ũrateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio 2,500,000. No ũrute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Ĩ hihi nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ Kenya Airlift Program, mũbango ũrĩa ũteithagĩrĩria arutwo a gũkũ Kenya gwĩka kothi itiganĩte cia masters kũrĩa USA? Nĩguo wĩtĩkĩrĩke no mũhaka ũkorwo na second class division harĩ undergraduate major o yothe. Kwĩyandĩkithia, cerera rũrenda rwitũ www.kenyaairliftprogram.com kana ũhũre thimũ 0721 263 977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Kwĩ arwaru arĩa mekĩtwo total knee replacement, nĩ wega gwĩka mazoezi ũhote gũcokerera mũtũrĩre waku. Ithe we ndũkugĩte atĩ baba wao nĩ oine na mũteti mũnene gũkũ. Mũbango wakwa ũthũkanire biũ na rĩu Ranbir arĩ thĩna-inĩ ũngĩ. Nĩkĩ ũrenda? Yvonne nĩ mũingate cukuru. Akorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũrenda twarie, no tũthire mũkawa-inĩ ũngĩ hwaĩ-inĩ. Asanti sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rå rå kä goci wa imä nä amå muno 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 muno. Twageithĩka mũno na ageithĩke. E mĩtambo-inĩ mena mũndũ ũgwĩtwo Stefano Mũkũrinũ, akoragwo ena handũ etagwo Ngogoyo Butchery, harĩa Ikino. Twageithĩka mũno. Akamũgeithia mũno na nĩ aingĩ arĩa marageithania. Ndĩna mũthuri haha ũgwĩtwo Charles, aruta wĩra kũrĩa NTV, arauga hi Njenga, toria athuri atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twahonokire rĩ, njohi nĩ ĩbatiĩ kũrutwo ũthoni-inĩ, and I think nĩ twarĩrĩirie ũhoro ũyũ Twanagũgweta. No ũgweta tu tũhĩtũkĩire. Ĩĩ nĩ yagĩrĩire njohi ya mũratina ndagĩrĩirwo nĩ kwaga ũthoni-inĩ o wothe nĩ ũndũ wa irathimo iria tugaga inya cia njohi ĩyo ya mũratina na nongorio cia njohi. Ngwĩciria kũhonoka na njohi ya mũratina hatirĩ handũ cikoragwo cikĩnyitana. Thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩ andũ makuire njohi ya mũratina ĩtarĩ na nongorio iria ciagĩrĩire, tondũ nĩonaga mũndũ akĩnyua njohi kana he karabu kendagio mũratina na hau andũ makauma methugumĩire, angĩ makauma makagwa mũtaro. Ona njohi ĩyo ya kanitha no ĩke mũndũ ũguo, altar wine no ĩkũrũnde mũtaro. So I mean, tũrore njohi na nongorio cia atĩ nĩkĩ gĩatũmaga mũgĩkũyũ atware njohi ya mũratina. Nongorio inya, ĩna maĩ, ĩna kĩgwa, ĩna ũkĩ na ĩna kĩratina, na ĩna njara ya mũhandi wayo. Kũu nĩ kuga mũndũ akũre na marũngo ta kĩgwa, twamũtihĩra, twaruta kĩrĩa tũhingĩte ngoro, twamũtihĩra, twamũrathima, akũre na marũngo ta kĩgwa. Ta rĩu acio maraiya nduthi nĩ kwaga gwĩtĩkĩra gũkũra na marũngo ta kĩ ta kĩgwa. Number 2, ĩrĩ na maĩ, mũndũ ahane maĩ, agĩe na ũgĩ mũrikĩru, ahote kũdeal na andũ othe, tondũ maĩ ndũrĩ handũ ũtangĩmekĩra. Wamekĩra thani-inĩ matirĩ kĩambĩrĩria, matirĩ mũico, ndũngĩmatema na kahiũ. Ũguo ũgĩ ũhanagio na maĩ, na maĩ no akĩona nĩ ma o ĩrĩa tugaga ma kĩrĩ ma maĩ, rũĩ nĩ rũĩ, magongona ma mũgĩkũyũ marĩa maritũ mũno mekagĩrwo rũĩ. Ahane maĩ, tũrie ma na enjere na ndakanakinye mũthia. Ũkĩ agĩe na ũgĩ ta wa njũkĩ, agathiĩ akahũnga no akainũkia, agathiĩ akamatha no akainũkia, na mĩatũ ĩno mĩingĩ atigane nayo, tondũ njũkĩ ĩcokaga o mwatũ wayo. Ona ĩkorwo na mĩatũ 500, mwatũ nĩũĩ harĩa ĩrĩcoka. Athiĩ ahũnga ĩrĩcoka o mwatũ-inĩ. Mũthĩ gũkĩrĩ na mĩatũ mĩingĩ, kwa Wangeci nĩ mwatũ ũmwe, kĩrabu nĩ gĩagĩtuĩkire onakuo no mwatũ. Rĩu wakĩhũnga wamba kũgera mĩatũ-inĩ ĩyo yothe, ũgĩkinya mwatũ-inĩ waku kĩrĩa ũkũhũngĩte hatirĩ. Ona kaba ũtangĩgĩthire. Ĩĩ, kaba ũtangĩgĩthire gũkĩhũnga. Namba 4, ũhane kĩratina, ũkagwa thĩ, ũtũre ũkagwa thĩ ta kĩratina. Ũguo njohi ya mũratina tondũ kĩratina gĩtigethagwo, gĩtigethagwo, kĩoyagwo thĩ, tondũ ũngĩkĩgetha ti gĩkinyu gĩa kũrinda njohi kana kũhanda njohi ĩrĩa njega mũno. He kĩũria ndona ũkwendete gũcokia harĩa tũngĩikĩria. Ũyũ arauga etwo Jane Njoroge, akauga hi Njenga, could you please organize a topic on Kikuyu children naming, especially if a child dies and you get another child, do you name the child the same name again, or do you look for a different name? A lot of young generation are confused about this issue. Ũhoro wa marĩtwa nĩ kũririkana nĩ guokire ciũria nyingĩ mũno. Nyingĩ mũno nĩ kũririkana last time twerirwo mwana ũrĩa ũciaragwo agakua rĩtwa rĩu rĩgakua rĩgakua, tũrikuĩte na andũ hakuhĩ guothe. Wa mbere Njenga, tiga nĩ andũ mokire kũhe arĩa angĩ mwĩhoko atĩ mũndũ aciara kana Kena mĩaka 3 gagakua. Andũ magoka gũkwĩra nĩ Ngai waheanire na nĩwe wagĩra. Kaingĩ ciugo icio nĩ citũmaga mũndũ agĩe na mbathia ya kwĩrora. Tondũ gĩkũyũ kiugaga mwana angĩkua aciari acio mambe moranie ciũria akua nĩkĩ. Tutambĩte gũcokia gĩkĩ ona ta aragĩa ihu rĩngĩ twatunywo mwana nĩkĩ. That's number one. Secondly, rĩtwa rĩrĩ rĩ mwene rĩtwa rĩrĩ rĩ atunywo rĩtwa nĩkĩ. Ona tutangĩamba kwĩyũria ciũria ici ona twagĩa kangĩ nĩho tũkũmenya rĩu rĩ mwana wakwa rĩ ndaciarire nĩkĩ wĩ ihu rĩ waikarĩte atĩa waciaraga ũ mother-in-law mother-in-law nĩ mũiguanaga ĩhĩ ona kwĩ hĩndĩ anjĩrire ndikanamũciare no wamũciara wamũciara rĩ mwana nĩ akua nĩwanyita nĩ waciara kĩonje era mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ mũgima ũguo njenga rĩ na mũkaguo nĩ mũgima rĩ mũngĩciara kĩonje nĩkĩ. No nginya mwĩyũrie twaciara kĩonje nĩkĩ. Na tutiugaga gũciara mwana mwonju kana mwana wĩna wathe nĩ ũru tondũ rĩrĩ ona ũciare mwana wĩna wonje ĩ wĩragũre ũmenye ĩ ũmenye haiya ona ndaciara mwana wĩna wonje ĩ tondũ nĩ agatuĩka mũmbunge wa cionje. Tondũ nani nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩria atumia a itũũra nĩgetha ndongorie kĩama kĩa atumia arĩa me ciana cia cerebral palsy. Nĩkĩo waheo mwana wĩna cerebral palsy tondũ ndũngĩhota kũigua ruo rwao na ndũngĩhota kũmarĩrĩria. Nĩndaigua mũmbunge ũyũ kũrĩa mbunge ũrĩa ũrũgamagĩrĩra disabled akiuga ndangĩenda kũheo magũrũ tondũ angĩcokerio magũrũ kamũcara nĩ gathira. Kana nĩ kana nĩ andũ mahũraga siasa icio ekũu mbunge tondũ no nginya onje nĩgetha ahote gũtetera cionje. Ũguo no nginya tũragũre twatunywo mwana nĩkĩ. Nĩ nderĩtwo ndikanaciare rĩtwa rĩna. Haya mwana ũyũ etagwo ũũ for example Wangari. Wangari ũyũ rĩ aciarĩtwo nũ na aga survive. Wangania nĩ asurvivire, Wangania nĩ asurvive witũ agũ survive nĩkĩ. Number 2 haha hena ũhoro wa kĩero gĩtune hihi ndaciarĩtwo kwĩna thahu niĩ maitũ ũkĩnjiara rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa wagĩire ihu rĩakwa rĩ kwĩ mũndũ witũ wakuĩte ndigakorwo na ndaciara kangĩ no gegũkua tondũ nĩ ngũraga nyingĩ mamu wanyu akĩririkana ĩĩ hĩndĩ ĩyo rĩ tũgĩkoma na thoguo rĩ ĩĩ nĩma nĩ kwarĩ macakaya maũ. Tũroka tũrorete maũndũ maya mothe. Number 2 we mũthuri ũtũrĩte atĩa no ũkorwo nĩ ciana ũratunywo wĩna mathahu marĩkũ we mũtumia ũyũ wĩna mathahu marĩkũ wanaruta ihu. No nginya tũranie ciũria icio ciothe tũgĩgacoka kũrania mwana twatunywo nĩkĩ. Namba 2 mwana nĩ akuaga gĩkũ kĩugaga na ũhũthũ ona mwana nĩ aciaragwo na ageka atĩa na agakua. Ona nĩ ĩragwo nĩ hunaga mwene amĩikairie ũtindĩte hau. So tũgakĩrora tukauga ĩhĩ rĩtwa rĩrĩ rĩ nĩ tũkũrĩcokia nĩ rĩcokagio na rĩgatũra. No rĩtanacokio hena wĩra mũnene mũno aciari aya makuithia mwana magĩrĩirwo nĩ kũruta. Ona nĩ ũkoraga maciara kana kangĩ magagatua rĩtwa rĩngĩ gaga survive kũringana na ũrĩa twaragũra. Hau ga survive rĩ ũkaigua thutha mũtheri nĩ gwacokire gũgĩcokio rĩtwa rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere. Ũkaigua mũndũ akauga niĩ nĩ gũcokio ndacokirio tondũ nĩtũgũciara angorwo nĩ thahu mũraihu mũno rĩ na no tũrenda gũciara rĩ nĩ ũgũthahũrwo magongona nĩ mekũrutwo rĩngĩ nĩ mamũhĩrĩga tondũ nĩ kuoneka Wangari ũyũ arakua kila handũ nĩ akua kuoyũ nĩ akua kuoyũ nĩ akua kuoyũ rĩu mũhĩrĩga ũgetana ũkauga rĩu aya hena ũhoro mũnene igongona nĩ rĩgwĩkwo rĩrabatara ihinda rĩrĩ mũkamba mũgaciara rĩtwa rĩngĩ gwatherio mũgacokia rĩrĩa. So naming system ona hĩndĩ Nameless twarĩ nake okĩte kũnjũria kĩũria kĩu show ĩno yake ya NTV na nĩ ndamwĩrire andũ aingĩ matihotaga ku understand atĩ gũtua mwana rĩtwa to gũmũtua gũtua mwana rĩtwa wamũhe spirit ĩrĩa ĩkuagwo nĩ rĩtwa rĩu. Na ndakwĩra hĩndĩ ĩngĩ Njenga niĩ Njenga ndirĩ ndamuona ndingiuga nĩ ndona Njenga nyonaga mwĩrĩ waku tondũ mũndũ ndonagwo ndũngiuga nĩ ndĩronire mũndũ ũcio ũronire kĩmwĩrĩ kĩa mũndũ ũcio tondũ mũndũ nĩ spirit. Andũ augaga mũndũ ũcio ndarĩ muoyo ndenda woe muoyo na njĩra ĩngĩ tondũ muoyo nĩ gĩthweri gĩkũyũ kĩahũthagĩra ngoma ngoma nĩ spirit na gĩkũyũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wahe mwana rĩtwa rĩ wamũrongoreria ngoma fulani nĩkĩo mũndũ etagwo rĩtwa rĩna akarũmĩrĩra maũthĩ mana. Wanyita rĩu rĩ Andũ mokire makĩrwo ng'ania ndarĩ muoyo. Ti atĩ ndarĩ muoyo, mwĩrĩ ũcio ndũrĩ na ngoma yayo. Nĩkĩo rĩrĩ arĩa me mocarĩ rĩ matingĩaria. Ona mĩĩrĩ ĩngĩ ũkaigua studio ndĩngĩaria tondũ kĩrĩa kĩaragia nĩ ngoma. Nĩkĩo tuga mũndũ ũcio nĩaraumirwo nĩ ngoma. Ngoma ya Karanja wa Mwangi, tombo ũyũ wa ngoma ĩno ya Karanja wa Mwangi ũtonyetwo nĩ maithe maitũ makahe kĩrĩra, makahe ũmenyo rĩngĩ ona mũkũrũ kũngĩra. Ũguo kĩrĩa kĩraria no ũkorwo kĩaragia mĩaka 150 mĩthiru. Tondũ ndetirwo Karanja wa Mwangi na ndĩna baba witũ Buthia wa Mwangi wa Buthia, na ndĩna guka witũ warĩ mũndũ mũgo Buthia wa Mũrũria. No oneke mwana ũcio wake tondũ andũ wa ndini na andũ hihi gũkora matiramenya wega, matiamenyire mwana wake nĩ kuga atĩa. Ndĩna baba haha, ndĩna maitũ haha wa Njirũ, makĩnjiara. Ngoma ya Buthia wa Mũrũria ĩkĩndonya, ngĩgĩa ũgĩ. Ndiũkana wanyita, tondũ mbica ciothe cia guka rĩ atũraga na mbakĩ. Ona mami tũragia nake hĩndĩ ĩngĩ ũguo, atũraga na mbakĩ guoko. Rĩu niĩ nĩ njũĩ mbakĩ nĩ yake magongona-inĩ. To gũtinda mũndũ atĩ akĩgucia ũguo, no mbakĩ nĩ ĩrĩ wĩra. Ũguo rĩ, angĩkorwo nĩ ndonyetwo the spirit ya Buthia wa Mũrũria, nĩ gũkorwo nĩ njiarĩtwo nĩ baba. Kũu nĩ kuga ndahĩkio na horohio iria ekaga nĩ ngũciĩka. Wanyita. Ũguo rĩ, ndaya kwaga kũhũthĩra mwano tondũ ũyũ nĩguo mwana ũrĩa mũnene. So kiugo nĩ atĩ wahe mwana rĩtwa akua, tutanamba gũciara tũcokie rĩtwa rĩu tondũ rĩahota gũkua o rĩngĩ, twambe tũranie mwana akua nĩkĩ. Hau nĩho andũ matekaga hau. Tondũ andũ matiroraga onaga pattern ka gĩkuũ icio. Ĩni hau nĩho thĩna mũnene. Haya, kwaga kwĩyũria. Tũingĩra haha nĩ nyingĩ nĩkĩo ũrona ngĩhiũhahiũhia ũguo. Kĩu ndatindĩrĩra kĩu. Ici ingĩ tũgũthiĩ na ihenya mũno tondũ nĩ ndĩramenya nĩ kĩgiĩte andũ aingĩ mũno, no ici ingĩ tũgũthiĩ ihenya. Ũyũ ũngĩ aingĩra kawaru, koguo ndikũgweta rĩtwa rĩake. Akauga, hi Mike, my grandmother alichomeka kwa hao akaisha kabisa hadi vitu zake zikaisha including a tank na ilikuwa imejaa maji. Akoria, is this really okay ama we need to do something? Ati ahia athira na nginya itangi riuma na maĩ nyũmba ĩyo. Ona nyũmba ĩhoragio na maĩ. No maĩ maya matiahoririe mwaki ũyũ. Na ona arĩa mangĩetirwo kugwo mbu mangĩokire na maĩ nĩgetha mahorie, no itangi riuma maĩ maremwo nĩ kũhoria maya. Tugaga mwaki wĩna gĩtũmi rĩ ndũngĩhoreka. Ũcio mwaki nĩ kuga kwĩna kĩrĩa gĩgũtũmĩte mwaki ũcio ũke na mwaki ũcio ũgacina nyũmba yake. Kwanja ũcio ti ũndũ wa kawaida. Mũndũ gũtuĩka nĩ ahĩa na ahĩra nyũmba we mwenyewe na nĩ mũndũ mũgimara ti mwana rĩ, ũcio ti ũndũ wa kawaida. No nĩ kũrĩ ũndũ ũbatiĩ gũikio maitho mbere ĩyo. Ũrorwo nyũmba ĩno rĩ ĩrahĩa nĩkĩ? Hihi rĩ gwĩ kĩndũ kĩngĩ macinĩte? Maya okorwo andũ aya manacina mĩano, tondũ reke ngwĩre mĩano ĩno ũkũigua na twaragia ũguo tũkona ta tũrauga ũru. Harĩa hothe hanahĩhio mwano rĩ, mwana ũcio nĩ ũrehage thĩna na njĩra ya andũ kũhĩa. Na wahota gũkora ũyũ nĩ karĩ na kaũndũ ka mũthemba ũcio gagĩcinwo. Rĩu rĩ, mathabu maya magĩrĩire gwĩkwo nĩ macoke nyũmba yao. Ngiugaga kĩhonia kĩ nyũmba yao, macoke o kũu nyũmba. Niĩ nĩ ndaoria, is it this, is this okay? Ndamwĩra cha. Macoke nyũmba ĩno yao, maikare thĩ, marore kũrĩ mwaki ũngĩ wonekete mbere, kũrĩ ũngĩ warĩ mbere, kũrĩ mũndũ watharĩirie ũngĩ nyũmba, kũrĩ ũngĩ wacinĩirie ũngĩ nyũmba. Kaũndũ kau gothe gaikio maitho nĩgetha gathondekwo, tondũ kwao nĩkuo gũkuma kĩhonia. Na no makũmenya, na mamenya matigakire nĩ macerere Wachira wa Kĩboi nĩ akamatarĩria ikinya rĩu rĩngĩ, nĩ macerere Karanja wa Mwangi nĩ akamatarĩria ũguo. Tondũ maikaire thĩ ũguo nĩ mũkwenjera mũkarutia mwaki ũyũ waumĩte ha, mbere ĩyo ĩngĩ gwathiĩte atĩa, mbere ĩyo ĩngĩ gwathiĩte atĩa. Karũgano kau nĩ gakũrehe njĩra. Rĩu kĩũria gĩkĩ no kĩmwe, no gĩkuĩte maũndũ maingĩ mangĩbatara gũikarĩrwo thĩ. Okay. Ũyũ ũngĩ nake akoria, hi Mike, njũrĩria ũhoro wa andũ a mũhĩrĩga ũmwe na ti a nyũmba ĩmwe kũhikania. Akauga na already nĩ mahikanĩtie, I think nĩwe mwenyewe ũrakĩtũhe ũhoro wake. Already nĩ mahikanĩtie na magetĩkĩrio nĩ aciari. What next? Mũhĩrĩga ũmwe rĩ ndũrĩ mũgiro kũhikania. Tondũ niĩ ndĩ mũithĩrandũ no hikie mũithĩrandũ. No nginya tũrore ndagakorwo wa nyũmba itũ kana tũtigakorwo tũkuhanĩrĩirie. Ũguo angĩkorwo aroria mũhĩrĩga ndũrĩ mũgiro. No rĩu nyũmba cikuhanĩrĩirie mũno atĩ gũtuĩkaga maretana wa tata, kana atĩ rũracio rũgĩtwarwo rũratwarwo kwa guka ũmwe, kana ũgakora atĩ guka aya nĩ brothers. Ndĩna kesi icio nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ mũno. Ĩĩ, atĩ ũkaigua rĩu atĩ niĩ ngũranĩte kũna na mũndũ ũcio ngũrĩte rĩ, mami rĩ, amwĩtaga tata. Nĩwona? Ũguo rĩ, niĩ tũgĩtwara indo na maitũ rĩ, tũratwara indo gwa tata wao. Rĩu hau nĩ mũgiro. No angorwo nĩ mũhĩrĩga, mĩhĩrĩga nĩ mĩnene na andũ angĩkorwo ti a mbarĩ ĩmwe, tondũ mũhĩrĩga wĩna mbarĩ. Ũguo nĩ ũkũigua niĩ ndĩmwĩthĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria, ndĩkũrĩithĩra andũ a mbarĩ ya Nyingĩ, wanyita? Nĩ kũrĩ Agacikũ na mbarĩ ciao. Although he mbarĩ imwe ngwĩciria tweka ituĩkaga cia kĩboi tũkũra tũreta mbarĩ ya Mbu na mbarĩ ya Marigũ. Ĩthathaũrwo kidogo. Ĩthathaũrwo hanini tondũ rĩu rĩ, nĩ yanyitaine nĩ hinya mũno. Ta rĩu ũngĩigua, ta rĩu ũngĩigua niĩ ndĩ Njenga wa Mbũi, Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. We Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu we. No menya Ambũi a mbarĩ ya Mbu nĩ aigana? Rĩu rĩ, no ũgĩe mũirĩtu ĩ, tũkiuge Njenga tũgĩthiĩ ũthoni ũyũ, niĩ ndĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na niĩ rĩ ndĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Nona ĩyo nĩ mbarĩ ĩmwe. Rĩu tũcokaga rĩu nyũmba. Ũguo rĩu okorwo nĩ ta mbũi rĩ, nĩmekwenda rĩu ĩũke ĩrengarengetwo nĩgetha rĩu mbarĩ ici nacio ciĩige nĩ ũndũ wa kũneneha. But that is the reality. Ndarĩ na mũgiro. Nyongerere hau o hanini mũno. Kaũndũ kau ga kwendwo atĩrĩrĩ, na andũ arĩa marĩ kuo thikũ ici manyite ũguo, nĩ wega nyũmba yaneneha ĩgatuĩka. Ta rĩu ĩgatiga gwĩta atĩ o rũgongo mũno harĩa, atĩ mbarĩ, ta rĩu gwitũ nĩ ndĩrarire ndĩramera atĩrĩrĩ, ona gwitũ nĩ tũgwĩka ituĩka. Twĩtagwo mbarĩ ya cai, agathingia mbarĩ ya cai, no no nginya tũrĩtiga gũtuĩka mbarĩ ya cai, tũikaikũrũke, twĩke ituĩka, na tũrarire ndĩramera nĩ tũkarĩkanĩra nao, na tũgagĩtongoria ũndũ ũcio, nĩgetha andũ matige gũtũra meĩtĩte na nyũmba ĩrĩa nene, na mũno mũno mangĩĩtania na nyũmba ta ya kana rĩ, kuma harĩa ndĩrĩ, wĩtanie na hau hangĩ rĩ, nĩho hega mũno. Nĩgetha ũtige gwĩtania na njiarwa ya kenda, wĩtanie na njiarwa ta ya kana. Ta nĩ rĩrĩa rĩngĩ ndĩũka hatweka ituĩka, ũrĩiguaga ngiuga ndĩ mũgathiga wa mbarĩ ya Mĩthiore. Nĩgetha tũrũge Mĩthiore, tondũ Mĩthiore ĩrĩ namba-inĩ inya, tũtige gũthiĩ cai harĩa rũgongo, tondũ nyũmba yaneneha nĩ yendaga ĩgatuĩka nĩgetha ĩkohorana, na nĩgetha yahorana rĩ, rĩu ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ rũgongo no ĩhote kũgũrana. No mũkiuga mũrĩ a mbarĩ ĩmwe, toguo Karanja arauga, mũtingĩhikania mũrĩ a mbarĩ ĩmwe, no mũgathigia na mũgathigia no mahikanie, mbarĩ nĩyo ĩrĩ na thĩna tondũ mbarĩ nĩ nyitanu. Haya, tũingĩre ciĩgiĩ. Na ũkĩrora rĩu ũndũ ũcio ta njĩra rĩu mbarĩ ya Mbu, ta rora mbarĩ ya Mbarĩ ya Mbu, it's true, nĩ nene. Rĩu ũkiuga ndĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, ũyũ ũngĩ nĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na ndakwĩra mũtiganĩte ta thĩ na igũrũ, nĩ ituĩka rĩreka atĩa? Rĩratuĩka. No no mũrĩ a mbarĩ ĩmwe. Haya, ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, hello wise men, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. I'm 39 years old, married with 2 boys. My mom and mother-in-law are single mothers and have not given dowry. Akauga ndarĩ aragĩtwara indo. Please advise on how to start the process since both parents are single. Aratwĩrire Nairobi. Mwena ũyũ nĩ single kwa mũirĩtu. Kũrĩa ahikanĩtie Na mwena ũyũ. kana kũrĩa akĩoete mũirĩtu na nyina wake. Ndakamakio nĩ ũguo. Macio nĩ marĩa mekĩku, na tugaga igwa iria irĩ mũgũnda rĩ, nĩcio irogagwo. Iria ndĩe ndũgatindanĩre nacio. Kuma ũmũthĩ tũkuga atĩrĩrĩ, ambe ithe wao rĩ, nĩ mamawe amenye ũguo. Amenya ithe wao nĩ mamawe rĩ, nakuo kwa mũirĩtu amenya nake ithe wa mũirĩtu rĩ, nĩ mamawe. Rĩu nĩ magĩa na aciari, tondũ mũndũ nĩ gũikarĩria aikaragĩrio gĩtĩ kĩrĩa ũkĩrĩirie. Harĩa hena mama na haha hena mama. Matigacoke kuga nĩ single, nĩ tondũ ithe mama weho na nĩ akũmahe ũithe, na ũyũ ũngĩ nĩ akũmahe ũithe. Rĩu nĩ athiĩ akore mamawe. Manyitane merane ithuĩ rĩ, niĩ ndĩna mũirĩtu wĩ gũkũ, na baba nĩ ngwenda, mama nĩ ngwenda ũndũ, tondũ mama nĩ ekĩraga ngũbia ithatũ. Mama nĩ ekĩraga ngũbia ya baba, ya baba atarĩ ho. Mama nĩ ekĩraga ngũbia ya ũmama, rĩrĩa ũmama ũrendeka, na mama nĩ ekĩraga ngũbia ya guka, rĩrĩa guka angĩkorwo eherete. Koguo mama ena ngũbia nyingĩ mũno angĩhota kũhe ciana ici, na ndamakire mũno ngorete nyũmba ĩno na nyũmba ĩno, mũirĩtu atarĩ mũhiku, ũkaigua atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ arauga atĩ ciana cia mũirĩtu ũyũ itikaneĩtanie na mamawe, tondũ atĩ ũcio nĩ ithe, ũcio nĩ baba, na inyuĩ mũtirĩ a baba, na akaũni rĩtwa rĩa ithe atĩ matingĩtĩkĩra, ndikananyita. Mama ithe tiwe ũbatiĩ gwĩtanio na ciana ici cia mũirĩtu ũtarĩ mũhiku. Na warĩa mũtumia wa mama rĩ, na ciana ciake makauga gũtirĩ ciana igwĩtanio nake. But makarega mũno mũno mũno. Nĩ wega tondũ nĩ njũĩ no maragĩthikĩrĩria, mamenye ndũngĩũni rĩtwa, ndũngĩnyita rĩtwa uge baba witũ nĩ baba witũ. Na ndakanatuo nĩ andũ angĩ. Kwanja ona ti gũtuo, ndaketanio Inyuĩ mũrĩ a mũirĩtu kwanja ndĩraiguire mũkĩgeria kuga atĩ mũrĩ a mama mũrĩ a baba atĩa. Niĩ nĩ niĩ wa baba inyuĩ mũtirĩ. Ũrakare thĩna mũno. Marameranĩire social media magacokanĩria. Kaũndũ koru. Haya, hi Jenga, I'm a Kikuyu married by Ameru. My question is, yule mtoto nitapata side ya kwetu, nitamuita jina ya Meru ama ya Kikuyu? Na ndera tunyitithanie tondu horo wa naming. Wa naming. Hi Mike, hebu niulizie about majina. Kuna hii jina kwetu wenye wote wanaitwa hiyo jina wao hukunywa. Ni andu wanakunywa sana. Now I have a baby, naogopa asikunywe akikuwa mkubwa. Please niulizie tafadhali Susan. Wanjikũ ndatwakorera twĩrorera. Okay, Wanjikũ acio wa Meru amenye Meru na Gĩkũyũ nĩ ũndũ ũmwe. Okorwo nĩ ũhikĩtie mũrũme athiĩ ũrie mami wao kana ithe, tondũ ndikwenda gũtua cira tondũ mĩciĩ nĩ ĩrĩ maũndũ. Agĩthiĩ akĩũria nyina ta kĩgĩa kahĩ ngũgĩtua kũ kũringana na rĩngĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ. No Meru na Gĩkũyũ tũnyitanĩte tũgĩtuaga kwa mũthuri tũgatua kwa mũtumia. No rĩu nĩ ũkoraga nyũmba ĩna kaũndũ rĩngĩ gakĩrĩ ho. Nĩ wega athiĩ ũrie aciari ake acio nĩ mekũmũ guide. No Gĩkũyũ tũtuaga kwa mũthuri tũgatua kwa mũtumia. Na mwana aheagwo rĩtwa arĩ ihu. Ũguo mũtumia agĩa ihu nĩ amenyekaga. Actually mũirĩtu na mwanake mangĩnyitana ũguo mathiĩ obici kwa Cira wa Kĩboi no amahe ciana ona mangĩciara 10 ũrĩa megũtua. Ũguo yani matua ma marĩtwa to nginya atĩ ona mwambe mũgĩe mahu. Ona no twandĩke karatathi we wĩtagwo atĩa nĩ mwende na ĩ aciari wa Cira wa Kĩboi rĩu no andĩke marĩtwa rĩu kana kanyu ka mbere gatetwo gaka kangĩ. So to naming system ya Mũgĩkũyũ rĩ. Ĩ no ndĩmahe list mainũkie. Ĩ mainũkie list. Ona matigatinda magĩciria. Atĩ rĩu marĩroragwo harĩa. Magĩa no kũriba. Ihu rĩ. Tondũ rĩu rĩ marĩtwa ma Mũgĩkũyũ nĩkĩo tũrauga tũnyitanĩte ta rũrenda. Arĩa marĩ kuo, arĩa twĩ kuo na arĩa magoka. Ithuĩ twĩ haha kwĩna arĩa marĩ kuo metagwo ta ithuĩ. Na matitũraga. Na ithuĩ he hĩndĩ tũgathikwo, ciana iria tũciarĩte nacio igatũciara. Secondly, ũcio auga nĩ ũyũ woria ũhoro wa kuna hii jina kwetu wenye watu wanaitwa hivyo wanakunywa. Yes. Warauga nĩ aretigĩra kũtua mwana. Rĩu rĩ nĩ atige kũũrĩra ũhoro. Andũ acio maranyua nĩ ũndũ wa thahu. Na twarora makĩria ithuĩ twenjagĩra kĩrĩra rĩ. Ũngĩona kũndũ andũ maraciarwo rĩtwa rĩu rĩkanyua nĩ njohi makoragwo makĩnyuithio tondũ nĩ magũrire akao kana matiamagũrire kwĩna ndigĩrĩri. Gũtirĩ kĩndũ kĩhinya ta mũgambo na waciana gũtirĩ ũhoro wa thenge. Atĩ nĩ gwatigĩrĩrwo 1974 1982 nawe Njenga nĩ ũgatũrehera thenge 3 twĩ ta mũhĩrĩga. Nĩguo nĩ thauti nĩ yauma. The law, remember the principle of vibration. No menye vibration icio ciugaga thai mbura ĩkoira. Ũguo he athuri maikaraga thĩ makiuga na Njenga rĩu nĩgetha ũke ũgurarie nĩ ũgatũrehera thenge 3 1982. Kana nĩ warehe mwate na harika ĩ rĩu rĩ nĩ watiga kĩara ĩ nĩ ũgoka tũgũtarĩre 1997. Nginya ũmũthĩ ũyũ citirĩ ciatarwo. Nginya ũmũthĩ ũyũ kwĩna ndigĩrĩri. Tau tũgũtiganĩra twatiganĩrĩra atĩrĩrĩ tũgacemania haha Friday. No mũtino nĩ ũthatagia kĩ? Ndigĩrĩri. Nĩma. No tũthiĩ tuge ũguo gũke andũ angĩ. Tondũ rĩrĩ Karanja ndanoneka. Tũgakiuga atĩrĩrĩ ndigĩrĩri ici rĩ baba atwarire mwate na harika peke yake ndatwara kĩndũ kĩngĩ. Tondũ kũnyua ndĩrenda Susan Wanjikũ athikĩrĩrie wega harĩa ũrĩ kũnyua njohi gũturwo nĩ magũrũ kana mũgongo kana ciothe cukari na pressure ciũkaga kaingĩ kũrĩa kwĩna ndigĩrĩri ũgũrani ũtaramenyeka. Wĩna ona mũndũ aragweta tuo tũindo tũrĩa araririkana ũgatigwo tũindo tũmwe twa bata. Rĩu rĩ anake arĩa maciaragwo magatuo rĩtwa rĩa mũndũ ũcio wagũrire mũka ena tũtigĩrĩri rĩ matũraga manyuaga rĩtwa rĩu. Na airĩtu arĩa matuagwo mũtumia ũyũ wĩna ndigĩrĩri rĩ matigaga mĩciĩ. Ta rĩu ũyũ arauga kwetu majina ya wale wameitwa shosho wa side ya dad lazima akuwe na shida kwa ndoa zao. Yes, na nĩ othe ona arĩa ahiku no makahikũkwo. Ona ũngĩ mahikĩte mĩaka igana no makahikũkwo. Tũgakiuga atĩrĩrĩ tuona rĩtwa rĩa mũthuri na mũtumia na inyuĩ mwĩ muoyo nĩ mũrona atĩ ng'ania wa ng'ania Ng'ang'a wa ng'ania nĩ anyuaga. Ng'ang'a wa ng'ania nĩ anyuaga. Ng'ang'a wa ng'ania nĩ anyuaga. Ona karĩa kararĩ kanini ka ng'ania nĩ karambĩrĩirie kũnyua. Rĩu macoke marore aya maranyua rĩtwa rĩu, macoke marore ũyũ rĩtwa rĩrĩ rĩranyua rĩ mũketagwo ũũ, etagwo ng'ania. Marore rĩu rĩtwa rĩu narĩo rĩtikũhika. Ũguo arona mwana wake ndakananyue, no ndarona mwena ũrĩa ũngĩ atĩ nao arĩa airĩtu arĩa metagwo mũka wa ũyũ ũranyua matihikaga. Solution ti kuga ndakanemu mwana rĩtwa, nĩ macoke mbaranginyo mathiĩ mo kũrĩa kwa mama, morie mama atĩrĩrĩ, na tondũ Mwangi ciothe nĩ inyuaga rĩ, na Wanjikũ ciothe itihikaga rĩ, Mwangi na Wanjikũ ũgũrani wao wahanaga atĩa? Mabuku marutwo. Mabuku marutwo tũkoraga ndigĩrĩri 90%, ndienda gũtua cira, no gĩcunjĩ kĩa 90 nĩ gũkora ndigĩrĩri. Ũgũrani wa mũgĩkũyũ no nginya ũkorwo na indo 7, reke ndĩcigwete. Wa mbere, ũgũrani wa mũgĩkũyũ no nginya ũkorwo na 100. 100, 120 rwa Gatonye, 150 rwa Ndiranga, 200 rwa Gĩtheca Njogu. 100. Na ũgũrani magũrani maingĩ nyonete matirĩ 100. Iregi mbere rĩarĩ 30, iregi rĩkĩrehe cigĩũka 100. Agatonye na arĩa angĩ makĩrehe runo rũu rũngĩ. Mekire magũra ma kũgũra runo. Number 2, no nginya rĩkorwo na maha. Ũgũrani no nginya ũkorwo na maha. Maha ma mũthuri, maha ma mũtumia. Maha nĩ kuga indo iria ciĩtagio nĩ mũtumia na indo iria ciĩtagio nĩ mũthuri. Twĩ hamwe? Rehe kabuti, rehe rũhiũ, rehe mũrigo wa ngũ, rehe itangi rĩa maĩ, rehe mũcibi ũguo. No nginya ũkorwo na indo cia mama. Mama wa mũirĩtu ũcio no nginya aheo ũihwa, kana mbũri cia matũ, kana mbũri cia nyarume. No nginya ũkorwo na mbũri cia ũgendi. Kairĩtu gaka karahika, brother ya ithe nĩ arĩaga na brother ya nyina nĩ arĩaga. Ũgendi. No nginya ũkorwo na njohi ya mũratina. Njohi ndĩtarĩkaga, kwĩ ya kuna mĩtĩ, kwĩ ya njũrio, kwĩ ya kũmunda mathĩgĩ. Gũtirĩ njohi, njohi ta 200. In fact, o gũthiĩ nĩ njohi, o gũthiĩ tondũ no kũrĩ njohi important mũno. Yakoragwo kaingĩ 8 ya mũhĩrĩga. Na ndonauga mũzinga. Nĩ he andũ tũrathire Juma. Magoka na ti mũzinga. Mũthuri ũcio arauga we arerwo Shivers 18. Ndona rĩu. Na mũtikagerie gũka na mĩtũngi yanyu gũkũ. Rĩu nona nĩ areherwo Shivers. No hakorwo na mĩtũngi ya mũratina. Ĩnyuo nĩ andũ makene kũu, mathugume makene, marathime igongona. Ũgũrani ũyũ wothe no nginya ũkorwo na indo cia maruta. Thikĩrĩria, kwĩna maha, kwĩna indo cia maruta, kwĩna andũ maciĩtaga indo cia mũgambo. Kũrĩ tũindo ũkũigua na gũkũ gwitũ nĩ ũkũrehe thenge. Na ma no ngũria nĩ thenge ya kĩndũ taragĩrio wega. Ona ithuĩ twakorire baba witũ akiuga nĩ arutagwo werehe. Werehe thenge. Gũkora tũindo twa mũgambo tũtarĩ harĩa maruta-inĩ marĩa tũĩ ta marigũ, morioreri, nguo ya mũthuri. Ũkaigua nĩ waigua hena kĩndũ kĩa mũgambo na mũhĩrĩga ũyũ witũ. Mũhĩrĩga ũyũ witũ no nginya ũtũrehere kĩna. No nginya ũtũrehere kĩna. Ta Mũrang'a nĩ kũrĩ ũguo ũkaigua indo cia mũhĩrĩga. Ũkaigua kwĩna tũindo ũraigua ũguo wenjera kĩrĩra ũkona ti twa tene ta mũgambo watigirwo nĩ mũthuri agĩkua. Number 7, no nginya ũgũrani ũkorwo na ndĩa ya mũhĩrĩga. Rĩu rĩ, niĩ njenjeire mogũrani ma kuma kĩndũ 1897. Gũka ũguo ũrĩa ũgũrani wokire ũcenjetie. By the way, nona na soda cia atumia. Harĩ ndonire ciaingĩrire nĩ kĩndũ 1950s. Tondũ ndĩ na ũgũrani wa 1956, nĩ photocopy tuoyaga. Rĩu gĩthiĩ kwenjera. Ũkona harĩa ũcũrũ wehereire, soda ikĩingĩra. Na njohi cia bia cioka ũguo na gũkũ thutha 70s. Ũkaigua mũndũ acire irĩti cigana ũna. Rehe irĩti tũtirage, ona rehe njohi na rori, no mũratina ndũkage. Na arĩ mũtũngi. Ĩĩ, na arĩ nyanja 3. Rĩu rĩ tũkakiuga atĩrĩrĩ, ongerera tu we, no kĩrĩa kĩraini-inĩ gĩtikage. Rĩu ũyũ angĩthiĩ kwao, indo icio ndatarĩria angĩkorwo nĩ andĩka, nĩ egũkora ndigĩrĩri. Ũgakora ithe ũcio ũnyuaga arĩire indo e wika, endire irĩtu. Andũ mararĩ indo me wika njenga. Andũ marakinya handũ makera nginya atĩ airĩtu na ciana ciao. Niĩ rĩ, ona mũtikambe gũka aya mbai mũrere ciana. Mwaki rĩu rĩ gũkũ rĩ ona gũtirĩ atĩ ũhoro mũraihu kwanja niĩ ũngĩthiĩ handũ wacira ũigue mũndũ rĩu rĩ gũkũ ona rĩu maũndũ nĩ macenjia reke rĩu ona reke tũhũthie. Ũngĩkaigua ũguo menya rĩu hau he mwaki, kaba ũhũthie value no gũtikagĩe ndigĩrĩra. Process, ĩikare ĩrĩ o process. We warĩa rũracio ruothe, warĩa nginya cia mama, wanyua njohi yothe, warĩa nginya ndĩa ya mũhĩrĩga, wageka ciana. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, nyihia indo mbũri icio 99 ũraiguĩra mwarĩguo kwendia atĩ nĩ ũramwĩtia goro mũno mbũri nyingĩ rĩ, mwĩtie o 99 no mwenderie ĩmwe na kĩbaũ. Rĩu we hĩndĩ ĩyo ũmũteithĩtie mũno tondũ ithabu rĩrũngiĩ rĩrĩ 99 kũmũteithia kũrĩa na kũmũteithia mũnyihĩrie value. Njohi mwĩtie no ĩtwarwo na kanyamũ kanini ĩkĩrĩtwo container-inĩ nini, that is nyanja rĩ nĩ nyihio nyanja nĩgetha thaa icio ũraigua ũigue. No wona wanyihia indo atĩ mbũri 99 ũkera mũndũ niĩ ndũkandehere 99 ngũgwĩtia o 20 ĩno ĩngĩ 80 atigĩrwo ĩndigĩrĩri na no magacira nayo harĩa. Koguo mũndũ ndakagerie kũigua tha harĩa, waigua tha nĩ mwana waku ageka. Kũrĩ kũngĩ ũrathiĩ ningĩ ũgakora gũtirĩ runo kũingĩ mũno, gũkagĩkua cũcũ agĩkua tũkũrutia kũ tũtirĩ nĩ ha tũkũrutia nĩ marĩ gwa kũrutia ona kũu atĩ woria mũndũ agakwĩra gwitũ gũtirĩ andũ. Andũ arĩa marĩ a rika rĩakwa kwanja atumia akũrũ na athuri akũrũ marĩ gũka obici mwĩraga kwanyu rĩ ũthiĩ ũrore thoguo akuria ndute kũrĩa no nona ndirĩ nginya magego niĩ nĩguo. No kwao rĩ tĩri wao rĩ na mayao nyina wao e kũu na ithe wao e kũu, gũthiĩ gũikarwo thĩ kũgĩe gĩikaro meke igongona rĩa kũgũra runo. Meka igongona rĩa kũgũra runo nĩ makũgĩa na makinya marĩa marĩrũmagĩrĩra macane njano igũrũ rĩa igongona rĩrĩ. Tondũ rĩu ũrakora mũndũ arauga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ nĩ twakĩrigirwo rĩ tũrathire tũragũra na ũrĩa tũrarĩ na haha mũthuri ng'ania tũraiguire etia mbũri 99 na kĩna kĩna na kĩna kĩna magoka gwĩtia gũkũ rũrũ runo na rũrĩa ti imwe. Ta rĩu gwitũ Karanja auga ũhoro wa mĩgambo, auga indo cia mũgambo gwitũ nĩ kũrĩ mũgambo wa baithikiri. Aya gaikia no nginya ũrehe gaikia baithikiri ũguo ya gũcocera na tirutwo maratathi yũke ĩnamo tondũ guka ũrĩa wagũrĩte maitũ augire atĩrĩrĩ arĩ mwendi Black Mamba kwake Black Mamba hake rĩ harĩ haha nĩ ĩrĩa yaciuragia athiĩ thabarĩ ũrĩa guka ũrĩa waracĩirie cũcũ rĩ akuire mbũri ciake na ngari ya mwaki haha Purandi agĩtwara rũrenge. Rũrenge nĩ kũrĩa rũrenge rwĩ kũrĩa Timboroa. Indo icio ciakuirwo na ngari ya mwaki rĩ augire nake mũndũ wothe ũkũhikania no ũkahikania gũkũ baba ndakĩhikania no nginya akarehage mũithikiri na ũrĩa ĩrongoragĩrio nĩguo ngari ya mwaki ĩrĩa ndakuire mbũri nayo. Rĩu mũrona mũithikiri ũgĩcenjio ngari ya mwaki ĩgĩtwo mũithikiri nĩ na nĩ ndĩraũtwarire hĩndĩ ĩngĩ mũithikiri kwanja wĩna maratathi ndaũthiĩte kũgũra na gũkũ ndũnyũ njerũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no rĩu rũtiagĩũkire gwitũ koguo nake ũrĩa ũgũcoka ũkenyitĩrĩre mũirĩtu witũ rĩ mĩithikiri ta gwitũ kũrĩ aya ũguo ndĩrabatara mĩithikiri ĩtandatũ ndiũĩ kana ndĩ thoko ngahingũra nĩkĩo tugaga ũhoro wa ituĩka tondũ nona rĩu he hĩndĩ mũithikiri ũtagakorwo ũkĩhũthĩka ona kwĩ ũkaga ĩ rĩu nona rĩu ta ũrĩa ngũri ya nderu yathirire hena kaũndũ ngwendaga gũkania athuri na ndĩrakania athuri ndĩnyihĩtie mũno tondũ nĩ thiĩte mĩciĩ mĩingĩ na magongona maingĩ na hena kaũndũ ndĩrakora kwa Kĩboi nĩ njũĩ nĩ ũyũ kwĩna mwanake ũkoragwo erwo nĩ cita ciake nĩ cigũka athuri makoima kũrĩa moima. Ndĩna ikuũ nyingĩ mũno niĩ ingĩtara haha nyandĩke mũthuri agoka agaikarĩra gĩtĩ kwene atĩ nĩ etwo nĩ mwanake ũrĩa ndarĩ kĩrĩra kana mũthuri ũcio ndarĩ kĩrĩra mathiaga nake kanitha kana nĩ mũrata agoka agaikarĩra gĩtĩ kĩu akendia mũirĩtu hatarĩ andũ ao atambĩte kũria mwanake ũyũ atĩrĩrĩ itanamba kwaria rĩ tanengera list ya ũrĩa mamu wanyu agũrĩtwo nĩgetha rĩu tũkĩoya indo ici cia sister yaku rĩ tũkorwo twĩcio mamu nĩ mũgo mũthuri ũrĩa wĩkaga ũguo na nĩ njĩkĩte research ya kũigana mũthuri ũthiaga agaikarĩra gĩtĩ e wa mũhĩrĩga kana atarĩ wa mũhĩrĩga akendia sister ya mũirĩtu kana akendia mũirĩtu ĩ tondũ harĩa harĩgaga mũno nĩ sisters ndũĩ wakwa nĩ ngũmenya ũrĩa ngũrĩte na njano ciakwa sister uyu arehetwo indo rĩ kĩhiko kĩu nĩ gũthira gĩthiraga kana ndwari ĩgatonya atũra arwaraga na tũiga ndwari ya ciogũrani nĩ tũciũĩ magũrũ mũgongo cukari pressure gĩthũri Ũngĩkaigua mũndũ wĩna tũtwari tũu na tũtihonaga nĩ ũgũrani. Mĩgũnda nĩyo tuonaga cancer, mĩgũnda nĩ cancer, andũ manathiĩ cira mĩgũnda nĩ cancer. Nĩwona mũthuri ũrĩa ũtongoragia ũgũrani ũyũ ndatũraga, na ndĩrenda athuri mathiĩ meke research. Ũkona mũndũ ũcio rĩ, rĩngĩ nĩ kanitha ndarĩ na kĩrĩra, nĩetwo nĩ mwanake, nĩ mama wa mwanake, nĩ arigwo ũrĩa kũmwĩra, ndarenda kũrora kwetha kĩrĩra, na ndarenda kuoneka ndoĩ. Na ndarenda kuga ndoĩ. No Nĩ na abatiĩ kĩũria ũrie. kĩu. Ĩĩ. Ndarenda kuga ndoĩ. Agoka na rĩrĩ wacira tũbeca, nĩ waigua nĩ tũbeca tũroka. Mũndũ aima arora arahe 200,000. Ũguo akarora harĩa nĩ ndikwaga 20,000. Rĩu tũngĩkamba gũthiĩ na gũkũ nĩ gũgũikara mũno. Reke tũmbe tuoe indo irĩkũ atekũmenya nĩ gĩkuũ ararehe. Ndathaithana ndĩ haha mĩtambo-inĩ ũmũthĩ, angorwo nĩ ũgũthiĩ gũcirĩra mũndũ, tondũ mũndũ ndeyenjaga. Angorwo nĩ gũthiĩ kwenja wacira igoti akĩendia kairĩtu, ngwamba kũmwĩtia karisti. Nĩguo wacira tondũ nĩ ngũkwarĩrĩra ndĩkũhota kwĩyenja, rehe rĩu karisti. Na indo cia ũthoni iria andũ na ihenya Ci marĩani mũno. ci haraka, ci haraka kũrĩ andũ tondũ mĩtũkĩ. O ũguo ciũkaga noguo irĩaga andũ na ihenya. No ciuma njega mũno mũno tondũ nĩ kĩrathimo, ko ciathondekerwo gacĩra kwanyu rĩ hagũthiĩte atĩa ciarĩrwo. Tigai kuga atĩ mwacokithia andũ na indo, tondũ kũrĩ angĩ makunjanaga, amũkunyakunya kĩguka kamera tĩri, mwarekereria andũ macoke na indo handũ ha muoe. Ndakwĩra ndikuga nĩ wega icoke, no nĩ kaba cingĩaga kũheo rĩtwa cigũire indo, mwambe mwenjere, mwenjera magoka mũmere nĩ atĩa mweka. Ndagĩka ĩmwe tũikĩrie. Ndĩrenda kũmũtigana gĩkĩ tũgĩikĩria mũthagumagie. Tũtige watũtheca, nĩ ũtigaga watũtheca. Ndĩritũ ndĩuga reke ngũhire gĩkĩ. Akauga Njenga, good job you're doing. Nĩ mũndũ gwĩtwo Njũgũna Mũmbũi. Akauga good job you're doing with athuri acio. My question is what if mũndũ atware mwate na harika cicoke ciywo, including others in that homestead, please advise. Atwara mwate na harika rũciũ makahũrwo thimũ, nĩ irairwo. Ona kũrĩ ciũraga. Kana ikeita. Tũikĩrie tũcoke kahinda hatarĩ kũnene. Thayũ. The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing, kesho 7 a.m. Deliver that to Upper Hill personally. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers or even matters child protection? Watch Know Your Rights and empower yourself with legal advice on different fields only on Viusasa.com. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me ma gũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makũrũmbũĩtie, twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warranty ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra oda yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spa Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Ĩtĩkĩra nĩ ũremetwo. Ndiremetwo. Ndaigua yo atĩ waremirwo biũ. Ũyũ aremetwo biũ. Rĩu ũraremwo nĩ hau na niĩ ndĩ wa hau. Mzaĩri ũreciria gũkorwo na ndebe 10 nĩ ũndũ wa kwĩganĩra. Nĩ ũkuona ĩno mũikaraga na ingĩ 3. Mzaĩ mandeithia. Reke ngũtware kwa rĩrĩ. Kwa Boldrick Properties magwakire mugayanage rent. Kaba kwĩyaria tũgwakĩre nyũmba ya gũkomborithia broti-inĩ ĩyo yaku. Renti tũgĩane na gĩcunjĩ kĩa 65 nawe ũrĩe gĩcunjĩ kĩa 35 ha ihinda rĩtakĩrĩte mĩaka 13. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0720 626 696 kana 0735 003 008. Tũcerere Ngong Road, Marsabit Plaza, 4th floor, room 403. Boldrift Properties, gateway to a better future. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rĩu nĩkĩ kĩũru nawe? Nĩ atĩa ndeka tondũ andũ othe maranjũria? Njĩkĩte atĩa? Ndiĩkĩte ũndũ. Mami, gũtirĩ mũndũ ũkũnjũria kĩũria tondũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa ndĩreka nĩ magĩrĩire. Wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkena. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. He kĩũria ngũkoretwo ndamũhithia gĩkĩ kĩa ũrauga atĩ atwara mwatĩ na harika ciacoka ahũrwo thimũ ĩno nĩ ciaiywo na ciaiywo ĩ na ciaiywo nginya cia kũu mũciĩ ũcio. Haha reke twanjĩrĩrie nawe wa kĩmũndũ. Itathekagwo. Kwĩna thĩna tondũ rĩrĩ mbũri itiagĩrĩire kũrehwo ũmũthĩ na ciiywo. Ona icio ciao irarĩ kũ irarĩ nĩ ciaithio nĩ ici na nĩ waigua iria itiraiyagwo ira na itiaiyĩtwo ira. O ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ mbũri ici kĩrĩa gĩatũma ciywo rĩ nĩ kuga either ũgũrani ũyũ ndũrendeka kana ũkorwo ũgũrani ũcio wĩna thĩna mũkaiguĩrwo tha nĩ ngomi cianyu mũtige kũgeria kwamba gwĩka ũndũ haha handũ ha muone thĩna. Na noguo tugaga ũgĩkona mbũri yaracio mũciĩ yũre rĩ ta mũndũ ũngĩ ũrokĩte wabici aranjĩra atĩ ciaracirio ciaingĩrio harĩa rĩ kũingĩrio ũguo tu na ciarokaga kũrĩo rũciũ magĩthiĩ gũcirora maiguire ngui igĩkoga ngai ithiĩte ta mwaki irĩ bara ithiĩte mũno ciũrĩte. Matiagĩrĩire kũruta mbũri icio igongona rĩ kumanagia na hau magĩrĩire matigane na mbũri icio tondũ kĩu gĩacingata rĩ nĩ gĩkĩ gĩa gũkũ tondũ kĩu gĩatũma cingĩre na ciahingĩrwo ciacoka cianyita njĩra ithiĩte maigua ngui cia neighbor igĩkoga ciũrĩte mũno na ciora ciathiĩ ciakira mahuti-inĩ rĩu ningĩ ciaga rĩu nĩ gwethwo irethwo nĩ matoci na nĩ nakũ. Ũguo noguo mbũri ici irerwo ciaracio ũmũthĩ na ciora. O ũguo wonire mwana nĩ aciarirwo na akua rĩ na werwo ndũkambe kũmũciara rĩngĩ tondũ nĩwagĩrĩire kwamba kwenjera gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio gũkua rĩ o ũguo noguo ũrerwo nĩ mbũri ici ici ciaracio ũmũthĩ na ciaiywo ciathiĩ na kũrĩa. Ambai mũtuĩrie kaũndũ gaka ke mũciĩ ũyũ mwagathondeka rĩ ici mbũri ona nĩcio ikeracagia mũciĩ ũyũ igĩũka kũracio irĩ ithatũ mariumagwo thutha nĩ ingĩ ikamateng'erera na nĩ tugaga mbũri ĩngĩ kuma thutha ũngĩamũra rũru rwa mbũri nĩ 10 ũthiĩ ũgatware kũrĩa iria ingĩ irĩ harĩa igĩthiĩ rũru gwaku ciona ingĩ wamũra ũtwarĩte na gũkũ ciĩteng'ere ibuate ici nacio itikũhũndũrwo ũgũtwara irĩ ciothe. Ũguo nĩ taguo nao aya marĩkia gũthondeka kĩu kĩratũma mũici aingĩre mbũri o iria ciaracio rĩ kũu nĩ ũgakora iria igĩũka kũracio iriũkaga irĩ maita maingĩ Na ikamauma thutha igaciarĩrĩra kũrĩa. Koguo hau hena kĩrĩa kĩratũma mbũri icio ciywo nĩ magĩrĩire mathondeke. Na icio ireirwo rĩrĩa gwatua gũikarwo thĩ nĩ athuri rĩ, ndakoherwo. Ici mbũri nĩ agatwara ingĩ, tondũ iria nĩ ciatwarirwo na ikĩũra ihana mbũri cia gũkua. Iria ihana mbũri ikuĩte, na mbũri ici itikũgurarĩirio. O ũguo mbũri iria ikuĩte itarĩ ngurarĩrie rĩ, noguo ũyũ nake mbũri ici agacoka arute ingĩ athiĩ aneane harĩa harĩkia gũthera. No ona twara rũciũ itigaku itikũiywo rĩu, tondũ nĩ njũĩ nĩ makũiga watchman. Rĩu itikũiywo, no nĩ mũkũiga watchman cia gĩkũiywo, no nĩ ikũgĩa watchman kĩndũ kĩngĩ kĩngĩciũraga. No ciĩite, no irĩo nĩ thuraku. Thuraku icere ũguo, icire ũguo, wamenya mbũri ĩkĩrĩo nĩ thuraku, ũkore irĩtwo igakua. Gũgwethwo itũmi ingĩ cia gũciruta muoyo. Koguo nĩ wega handũ ha gũthing'ĩrĩria atĩ mũici hau aroka haigwo watchman na ngui rĩ, ambai mũrore gĩtũmi kĩa No mege watchman mwenyewe, watchman aciye athiĩ nacio. Ona no imũgũthe imune ũcio watchman rĩu, ningĩ imũgũthe imune, ningĩ kwagĩe thakame. Koguo nĩ wega kwenjera. Hena andũ maratwĩrora me marũrũi. Kamau gake makwageithĩke na kairĩtu getagwo Wangarĩ karĩa kanyandĩkĩra kanjũria atĩrĩrĩ, Ona Gĩkomba market yothe nĩmatwĩroreire. Me O mĩtambo-inĩ. mũndũ eyũria atĩrĩrĩ, Matongoretio nĩ Harrison Kamenjo Evangelist, asante sana. Very good. Wangarĩ anjĩra njũrie andũ atĩrĩrĩ, andũ meyũria atĩrĩrĩ, Ngai aragũthikĩrĩria na gũtũ kũrĩkũ kwa ihinda rĩrĩ? Nĩ gwa thaĩ kana nĩ gwa Kana kĩhoto? Nĩ gwa kĩhoto. Nĩkĩo atarahingia. Haya, Kana ũyũ- nĩkĩo arahingia. Thank you. Haya, ke tũingĩre he ũyũ ũngĩ nake ũroria atĩrĩrĩ, mũrũ wa nyina nĩ kwĩite eitire, na mũthenya wa kũmũthika makiuma mocarĩ, mokire magĩkora gwake kũiyũrĩte njũkĩ. Wa mbere hau hena maũndũ merĩ. Kwĩita, mũndũ wothe wĩitaga atĩ nĩ ũndũ wa depression, mũndũ wothe wĩitaga andũ makauga atĩ areitire nĩ ũndũ wa maũndũ kĩndũ kĩna, mamba menye ti ũguo. Kĩndũ gĩothe physical nĩ true spiritually. Mũndũ ndeitaga nĩ mathĩna marĩa aragerera. Mũndũ eitaga tondũ kwao kwĩna thahu wa gĩkuũ ũramuma thutha, either rĩtwa kana maũndũ marĩa ekaga. Nĩkĩ kwĩitaga mũthĩni na gũkeita gĩtonga? Tondũ gĩtonga kĩarĩ kĩnene mũno, niĩ ndoĩ personally, kĩarĩ ngoroba, nyũmba yake ngoroba ya 7, akĩrekia. Rĩu ngiuga nĩkĩ atĩ gũtuĩka nĩ mathire mathire. Twaiguire mũndũ ũngĩ warĩ haha, I think arĩ auditor, mũndũ wĩna indo, kĩambata ngoroba igũrũ akĩrekia. Ũguo tũtingiuga andũ meitaga nĩ ũndũ wa thĩna, no nginya tweherie handũ hau. Mũndũ eitaga tondũ kwĩna kĩrumi kĩna kĩramuma thutha, kana thahu mũna ũratũma eite, na nĩguo wambaga kwenjerwo mũndũ ũcio eita nĩkĩ. Tondũ tũroigire haha, tũroiga cũkũra iria ciĩ taũni citiĩitaga, no kwĩna mwana wĩ runda ũreita atĩ nĩ thĩna, atĩ nĩ depression. Cũkũra no wagĩrĩirwo gũkorwo na depression ta cũkũra cia taũni? No kũraga igĩtheka. Cũkũra ũbatiĩ gũkorwo na depression rĩrĩ, tondũ nginya kĩrĩa rĩrĩa kũrĩa gũkoma ndoĩ ona nguo cia rũciũ. Ũguo andũ mambe manyite atĩrĩrĩ, kwĩita kana kwĩyũraga gũtiumanĩte na maũndũ marĩa andũ marona. Kwĩna andũ maragerera maũndũ maritũ mũno gũkĩra ũcio ũreitire na matiĩitĩte. So andũ mambe morane atĩrĩ, eita nĩkĩ? Secondly, njũkĩ thĩinĩ wa indo iria ihũthagĩrwo nĩ maithe maitũ, kĩmwe gĩacio nĩ njũkĩ. Njũkĩ nĩ irandũraga njohi, njũkĩ nĩ cionanagia ũgo, njũkĩ nĩ ciũmbaga kũndũ kuonania kwĩna kaũndũ kegemaine na ũndũire witũ kagwo nĩ kũrorwo. Ũyũ wakua eita rĩ, makĩinũka mũciĩ makora njũkĩ rĩ, hihi njũkĩ ici ciũkire nĩgetha maithe maitũ mamere kwĩita gũkũ ti gwa kawaida? Tũrorei eita nĩkĩ, tũtherie irĩtwa rĩrĩ ina ũhoro ciarehe. Nĩ kuga ciroiga arĩa marĩ ukiri-inĩ maragĩria arĩa me muoyo na ciĩko. Nĩkĩo tũroigire mbĩrĩra ya hoboka-rĩ nĩ ĩrorwo, ĩthiĩ yenjenjwo, ĩthikwo rĩngĩ, ya hoboka rĩngĩ nĩ ĩratwarĩria. Na nĩ na thayũ kaburi kangĩhoboka no gũkorwo kwĩna ndũmĩrĩri yothe iharĩrĩrio. Tondũ ithe nduona ndũmĩrĩri ya njũkĩ, ndũmĩrĩri ya kaburi, ndũmĩrĩri ya mũgumo, ndũmĩrĩri ya ndwari. Kũrwara mwĩrĩ tu nĩ ndũmĩrĩri, nĩ ndũmĩrĩri. Ta wena mistake andũ mareka njenga, mũndũ okaga kwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ single mother na ndikenda mũthuri wakwa twatiganire, no ciana nĩ ciake. No igua statement ya mahĩtia moru mũno, ciana nĩ cia Nĩ ciake no nĩ mũthuri ũcio ndikamwenda. Ngamũria mami, ciana ciaku igaciara cigaciara ithe. Ithe nĩ egũkũgũra aca. Single mother wothe wĩna ciana na agetĩkĩria ciana icio ciciare ithe ũrĩa ũtamũgũrire, ciana icio nĩ igĩaga thĩna, no citware irwaraga, mwana agakorwo ndarĩ sawa. Tondũ nĩkĩ Karanja wa Mwangi rĩ nĩ aciarwo kũndũ atagũranĩte kana atekũgũrana. We single mother ĩra ciana icio ciaku ithiĩ kũu gwa ithe, methe brother ya ithe kana andũ a ithe, ona kana macangane tũbeca, moke on behalf ya mũthuri ũyũ e muoyo kana atarĩ. No ongorwo e muoyo no nginya oke, ongorwo e mbĩrĩra ihĩĩ ciake rĩu ithuĩ mũtietĩkanĩria we ciana nĩ gwaku, moke makũgũre. Tondũ ciana ciaku ciambia gũciara ithe ũrĩa ũtakũgũrire, mũhĩrĩga wanyu wambagia kũrania ũyũ nũ, aciarwo nĩkĩ. Complication kana ndũmĩrĩri ya maithe ĩgeraga he rĩtwa rĩu. Ũkona ciana ici ingĩ ciĩ sawa, no gaka rĩ gatuo baba rĩ na mami ti mũgũre rĩ, nĩ kambĩrĩria tũmathĩna kuma o gatene, mathĩna makehĩrĩra rĩu biũ rĩrĩa gakarua. No nginya kaingatwo. Tondũ mũinga ĩni mũhĩrĩga ũrakĩũria ũyũ aciarwo nũ, kũrĩa mbĩrĩra makambia gũkorobicana, njũkĩ igatũmwo. Rĩu tondũ mũtingĩigua na matingĩũkĩra mbĩrĩra mamwĩre rĩ, mwana akambia kũrwara, mũtumia akambia kũrwara kuma rĩrĩa aciara mwana ũcio. Ũguo no nginya we mũtingo matha ndũrenda ithe wa ciana nĩ sawa, no ngorwo ndũrenda ciana icio cigaciara ithe, wĩtĩkĩre kũgũrwo. Angorwo ndũgwĩtĩkĩra kũgũrwo, cokia ciana kwĩ brother yaku, ciĩkĩrwo ngwaro cia matere marĩa tũkuaga, maciare ciana ciaku na mbũri, matikanaciare mũthuri ũrĩa. Gũtirĩ hĩndĩ mũtumia angiuga atĩ niĩ ndikwenda mũthuri no ciana nĩ ciake. Nĩ ciake atĩa? Gũtirĩ mũthuri ũthiaga wondi gũciara. Ithuothe ciana ituĩkaga citũ nĩ kũgũra mũtumia. Ona tũtimenyaga kana nĩ citũ kana ti citũ, tondũ ũrĩa ũĩ ithe wa mwana nĩ mũtumia. No kũgeria tũgeragia kũrora kũhanana. So rĩu no ndũngĩtũra ũtwĩre niĩ ciana nĩ ciake, ona atakĩũĩ kana nĩ ciake. Nĩ uge atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũkwenda ciana itigwo mũhĩrĩga-inĩ ũcio, ũgũrani ũke. Wĩtĩkĩre we na marũrũ mau wĩ namo, ũgĩtuo nyagacũ nĩ sawa, nĩ kwarĩ nyagacũ. No ũkiuge atĩrĩrĩ, ciana ici tondũ nĩ ũkenda igaciara ithe, na nĩ ciendete ithe, na nĩ ciana ng'ima, mũikare thĩ nacio mũciĩ rĩu rĩ, tondũ thoguo niĩ tũtiaiguanire rĩ, na nĩ mũkwenda kũmũciara rĩ, na ona niĩ ndikwenda mwage thoguo kana kĩu ta kĩu rĩ, rĩu gĩũkei mũngũre. Tondũ gĩkũyũ kiuga mathirĩ ma mũthuri, gĩkũyũ kiuga mĩrongo nĩ ya mũthuri na ihĩĩ ciake. Nĩkĩ mũirĩtu agũrwo, mũthuri nĩ araheana ciana ciake mbũri imwe, mathiĩ nao makagũre airĩtu ao. Tondũ ithe nĩwe ũgũranagĩra mwana. Ũguo rĩ, mĩrongo nĩ ya mũthuri na ihĩĩ ciake. Hatirĩ handũ mũtumia na airĩtu ake mokagĩra. Nake mũthuri ũyũ angĩkua rĩ, o ũguo mĩrongo ĩ yake na ihĩĩ ciake rĩ, mĩrongo ĩyo rĩ no yake. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ we wĩ single mother rĩ, wĩna ihĩĩ igĩrĩ na tũirĩtu tũtatũ rĩ, mũthuri ũyũ rĩ wakuire rĩ atakũgũrĩte rĩ, airĩtu aya aku rĩrĩa ũgatua kwendia rĩ, kĩhĩ gĩkĩ gĩkũrũ gĩkahana mũthuri waku gĩikarĩre gĩtĩ. No kĩambe kĩmenye indo ici nĩ cia baba wao kĩroya. Ũguo gĩtanamba kuoya iria rĩ, kĩambe kĩrore we mami, we ũgũrani waku ũhana atĩa, iria icio inyitane na sister ciao, maikare thĩ methe kanyamũ, methe mũndũ wa kũrĩa gwa baba wao, tondũ baba wao nĩ agĩthire mbĩrĩra-inĩ, brother yake kana thakame ĩyo yoe indo ithiĩ ikagũre mamu wanyu on behalf ya ũcio ũkuĩte. Nĩgetha kũrĩa mbĩrĩra-inĩ na kũrĩa thĩ ya kĩroho rĩ, mĩhĩrĩga nayo ĩcemanie, yũranie aĩ nĩ muoka, ĩĩ, tondũ nĩ kabũri gagĩthiaga. Ngaigua nĩ ndoka, gwathiĩ atĩa? Ĩĩ, andũ acio rĩ, ona ti nyama megũbataire. Nĩ mũkĩũĩ nĩ kũrĩ cia mbucĩrĩ, no ndoka kuga atĩrĩrĩ, gathigia mbarĩ ya cai rĩ, nĩ maragũrana gũkũ gwaithĩra andũ a mbarĩ ya mũrũri. Haiya, rĩu maithe maitũ makarahũka, ndũĩ makoragwo marĩ o kuo. Rĩu nao magaikara kũrĩa, makiuga reke twĩrorere. Tiguo? Monage mũkĩhĩtia Nĩ marona mũkĩũra. Mona mũkĩũra rĩ, matingiuma mbĩrĩra atĩ moke marie, megũikia kamũrimũ. Megũikia njũkĩ. Mekũhoboka, mbĩrĩra ĩhoboke. Tondũ mbĩrĩra yahoboka rĩ, athuri magathiĩ makarora soil profile. Tũtirĩ akĩiguo na ithuĩ tũrĩ athomu. So no nginya tũrore mũrimũ from a medical perspective and from a spiritual perspective. Tondũ ũngĩgĩthiĩ thibitarĩ ũthondekwo na ũhone, ithuĩ to Ngai tũkawĩta mũrimũ. Ũyũ ũtarahona tũkawĩta ndwari. Nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, harĩa hanyitagwo rĩ, nĩ harĩa he thĩna. Ũngĩkorwo ũgũrani ũyũ wanyu ũhĩtanĩire njohi rĩ, kaũndũ karĩa karĩrehwo gothe karehagwo na njohi. Angĩkorwo ũgũrani ũyũ wanyu ũhĩtanĩire mbũri-inĩ rĩ, kaũndũ karĩa gothe karĩtũmwo nĩ maithe maitũ rĩ, karehagwo na mbũri ĩyo. Kangĩkorwo kaũndũ karĩa gothe kahĩtanĩte na mbara rĩ, karehagwo kaũndũ kanyitanĩte na mbara. Ũguo tũũndũ tuothe tũrĩa twĩ mahĩtia, tondũ mũndũ arĩ ũkiri-inĩ ndakwĩraga rĩ, arehage ndũmĩrĩri na njĩra ĩyo. Harĩ mũndũ ngwendaga tũteithie ũgwetirwo nĩ Karanja harĩa. Mũndũ ũyũ wauma gũthiĩ kwĩitĩte gwakorwo njũke nyũmba rĩ, ndikwendaga mauge rekei tũriganĩrwo atĩ nĩ twambia kũhona, atĩ mauge mariganĩrwo nĩ ũguo. Nĩ mamenya kũrĩa thĩna watigara. Kĩrĩa kĩũragire ũyũ kĩamũruta muoyo na mĩkanda ĩyo rĩ, eita nayo rĩ, nĩ gwatigara o ũndũ ũngĩ wa thakame ĩngĩ o nyũmba ĩno. Na nĩguo mĩciĩ mĩingĩ ĩkoretwo ĩrĩ. Wona gwĩitwo tugire nĩ thakame ĩretio handũ kana kwĩna thirĩ wĩ handũ wa thakame. Nĩ mathike ũyũ na mone njũkĩ, no macoke mamenye nyũmba ĩyo yao no ĩretio mũndũ ũngĩ, no ĩkũgucio mũndũ ũngĩ. Maririkane kwamba gũtheria nyũmba ĩno na gũtuithania thahu ũyũ wa gĩkuũ gwĩkĩgĩa itĩrwo gũkũ. Ũndũ ũyũ wao ndũkanecokere nyũmba ĩno. Na rĩu andũ aingĩ maugaga nĩ twahoya na nĩ twakena, no nĩ wega gwĩka igongona rĩa gũtuithania maũndũ maya. Ikuũ ici nyingĩ cia gwĩita maita maingĩ rĩ, cirehagwo no ithuĩ kũrekereria. Gĩkũyũ kĩambaga gũtheria tĩri gĩgĩaka nyũmba, no ithuĩ tũkaga tũkona kea tũgaka nyũmba. Kũrekereria kũu gwitũ rĩ, gũtũmaga tũthiĩ tũgũre mĩtĩ ya gĩthaka yeitĩire andũ kũrĩa mĩrĩma kĩrĩti na ĩgatũrwo, ĩgoka ĩkagita, yagita ĩgakorwo nĩguo wecurĩirie mũndũ, na nĩkĩo mũtĩ wendaga gũkonywo weitĩra. Mũtĩ ũcio wakĩte mũndũ rĩ, nyũmba rĩ, nĩ weitĩire mũndũ gĩthaka, he mũndũ ũgecuria harĩa. Ũguo kaũndũ kau kanjia gwĩcokera rĩ, kaumanĩte na mũtĩ ũrĩa kana o gũkũ kwanyu kũrĩ ũngĩ waitire mũndũ. Ona no ũkorwo mũndũ waitirwo handũ ehithĩte, wĩita kũrĩa nakuo gũkarehwo ũtheri-inĩ nĩ Ngai, mwĩite inyuĩ na nĩgetha muone. Koguo nĩ wega gũteithio atĩrĩrĩ, aririkane kĩu gĩkuũ no kĩage gũkinya mũico. Ndatua mau nĩ wega mathi mathondeke na kĩu kĩrarandũrwo kĩ njohi rĩ, onayo ĩtwarwo. Akorwo nĩ njohi nĩ gĩkuũ gĩkũrehanĩtwo na ũgũrani ũcio wa njohi icio na atĩa na atĩa rĩ, ũthiĩ ũrĩhwo na Ngai amaigue, tondũ nakuo kwa Ngai kũrĩ ũhonia. Nĩ menyaga rĩrĩa twarĩkia kuga ũguo, nĩ tugaga na tũkauga mũrimũ ũngĩcemania na ndawa nĩ ũhonaga. Na mũndũ athiĩ thibitarĩ, ndakae gũthiĩ thibitarĩ. Na ũgĩthiaga thibitarĩ rĩ, geria ikinya rĩu rĩngĩ, tondũ narĩo rĩ, rĩrĩ ona gĩtũmi kĩarĩo. Wĩtĩkie kana ũrege nĩ thaa 5:02. Haiya. Uga kwa heri. Kaĩ mathaa mathiĩ atĩa? Tũgũikia petition tu mage thaa 6. Uga kwa heri. Ĩ thayũ mũthikĩrĩria, ndakena niĩ ndauma haha ndathiĩ gwakwa obici Njenga harĩa Kiambu, hau thibitarĩ-inĩ level 5. Opposite nĩ harĩ bengi ya DTB, twĩ nyũmba ĩyo ĩtagwo Professional Center, first floor ya na gũkũ thutha, room namba 8. Ndauma haha nĩkuo ndathiĩ. Na mũndũ kwenda kũnyona nĩ 0721 479 310. 0721 479 310. Mwendwo nĩ Ngai, YouTube twĩkuo Gĩkũyũ Academy, TikTok twĩkuo Gĩkũyũ Academy, Facebook Gĩkũyũ Academy. Na twĩna thukuru ya ciana njega, na nĩ tũthiĩte wega mũno, ndĩ mũkenu. Harĩa Garden Estate Academy nĩho tũrathomithĩria ciana Gĩkũyũ every Saturday kuma thaa 10 nginya 5:30. Tũrahũthĩra curriculum ya KICD. Ũguo tũrathomithia ciana professionally. Ciana ti kĩrĩra tũracihe, tũracithomithia nĩgetha mahote kwaria, na arĩa maiguaga Gĩkũyũ makaremwo nĩ kwaria mahote kwaria. Na ũngĩũka wone ciana cikĩina singing games, no ũrĩre maithori. Wakaratha, wakaratha, nĩ tũrathane, nĩ tũrathane. Na, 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 na. Rĩu tũgĩthiũrũrũka hau nĩgetha tũhote ciana citũ tũtikanathiĩ mbĩrĩra, tũtige ciana itoe gĩthiomi. Thayũ. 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 Ngatho nyingĩ. Ngatho nyingĩ tũkuga twakena nĩ ũndũ wa hau twakinyia. Ngai witũ nĩegũtũma tuonane. Niĩ njĩtagwo Wachira wa Kĩboi, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no nguga tũgagĩcemania. Na ũngĩenda kũnyona ũhingũraga YouTube, ũkandĩka Wachira wa Kĩboi. Wathiĩ YouTube ũcane wega Wachira wa Kĩboi na subscribe. Kũu nokuo ũngĩtũhota gũtũrĩhĩra tondũ mbia itingĩigana. Kuma hau ũngĩthiĩ Facebook, ũ like page yakwa Wachira wa Kĩboi. Ũngĩthiĩ TikTok, onayo wandĩke Wachira wa Kĩboi, tũrĩ o kuo. Maũndũ-inĩ macio mothe warĩkia kwĩrorera video icio, ningĩ nĩ nyonekaga wabici, ĩkoragwo harĩa Ruiru bypass. Wakinya Ruiru bypass, thimũ no kũhũra ũkũhũra, wĩrĩrwo harĩa. Na rĩu ndĩkoragwo kuo Monday, Tuesday na Thursday. Thikũ ithatũ, Monday, Tuesday na Thursday. Wagĩũka rũcinĩ mbere ya thaa 6, nĩgetha tũkahota kwaria gũtikae gũtuka, tondũ rĩmwe tũtwaragia gũgagĩtuka. Namba ya thimũ ĩrĩa ũkũhũre kuoyo nĩ mũirĩtu, na nĩ agwĩkwĩra harĩa ũkũnyona nĩ 0728 123 600. 0728 123 600. Asante. Ngatho nyingĩ. Asante. Thayũ. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Asante sana mutindie thayo na mugĩe na weekend njega. Nĩ nani kumanagia na handi kuongerera kana ndutandute. Tucemanie muthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbe. Mutindie thayo mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Njoroge wa Gĩthĩnji nake mwena ũrĩa ũngĩ nake atũtware kũrĩa matũra-inĩ atwĩre ũrĩa kũhana. Mũthuri nĩwe wĩkuo. Nĩ wega na ndakena ndaigua kwĩna petition ĩgũtũmwo na nĩ gũgĩikarĩrwo thĩ. Nĩ gũikarĩrwo thĩ. Asante athuri acio mwĩnao mũgĩe na kiumia kĩega na weekend njega. Nĩ twakena mũno. Reke tũrore mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩa 5:00 na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte nĩ makinyĩtie kana nĩ mekinyĩtie ndemu-inĩ ya Thiba gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩguo kũhanda mĩtĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra ndemu ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene mũno kũrĩ arĩmi na aikari a mwena wa Mwea. Marikito mohoro gwitwo Boni wa Thuku arĩ mwena ũcio wa Mwea hau hakuhĩ na ndemu ĩno ya Thiba na rĩu tũnyitanĩre nake na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũmenyithie nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na nĩkĩ kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Mũndũ gwitwo Boni aikorwo nĩ ũranjigua. Nĩ ngatho Njoroge ũguo wathaikia gũtarĩria nĩ ma twĩ ndemu-inĩ ya Thiba kũrĩa mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ĩkoretwo ĩkĩambĩkwo ndemu-inĩ ĩno nĩgetha aikari makorwo magĩteithĩka kuoneka atĩ ndemu ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ya umithio mũnene na njĩra nene mũno makĩria kũrĩ arĩmi a mũcere mwena ũrĩa wa Mwea na rĩu nĩkĩo manyitanĩire anyiti itemi aingĩ makanyitanĩra makauga atĩ no nginya makorwo magĩthaitĩra ndemu ĩno nĩgetha ndemu ĩno ĩgakorwo nginya ĩgateithia njiaro cia ciĩna gũkũ thutha witũ. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe arĩa manyitĩte itemi thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ ũyũ matarĩrie mareka ũũ nĩkĩ na gĩtũmi nĩkĩ na kĩrĩa rĩngĩ nĩ makoretwo magĩtanya gũkorwo mũico-inĩ. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũkĩte gũkũ na mũkire gwĩka atĩa. Niĩ njĩtagwo Samuel Gachoka, Vice President AA of Kenya. Partner ũmwe wa arĩa mokĩte kũhanda mĩtĩ gũkũ Thiba Dam. Tũnyitanĩire na partner arĩa angĩ nĩgetha tũcokie environment ĩrĩa yarĩ gũkũ. Damu ĩtanambĩrĩria kwenjwo kwarĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno ya kĩndũire na tũrenda gũcokia o ũrĩa kwarĩ nĩgetha tũtigatuĩke ndemu yokire gũthũkia environment no ĩkorwo yokire gũthondeka environment nĩgetha ona the water towers, the catchment area ikorwo igĩcoka o ũrĩa ciarĩ nĩgetha tũtigakoragwo tũrĩ na kũniara kana kũhuka kwa maĩ ta ũrĩa tũronire hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na kĩangazi, rĩrĩa kũrarĩ na riũa. Rũĩ rwa Thiba nĩ rũrahwĩte na tũtingĩenda mĩaka ĩgũka tũgakorwo na thĩna ũcio na tũngĩhota kũnina thĩna ũcio na kũhanda mĩtĩ. Mũkũhanda mĩtĩ mũthemba ũrĩkũ na mĩtĩ ĩigana thĩinĩ wa ũhandi wa ndemu ĩno? Tũrenda kũhanda mĩtĩ 20,000 mwena wa nathĩ na tũkũhanda indigenous trees, mĩtĩ ya kĩndũire, mĩtĩ ya ũndũire. Tũtikwenda kũhanda mĩtĩ ĩno ya twĩtaga na gĩthũngũ exotic. Tũkwenda mĩtĩ ĩrĩa yarĩ gũkũ, mĩiri, mĩkoe na mĩtĩ ĩngĩ ta ĩyo nĩgetha tũkorwo na environment ĩrĩa yarĩ kuo tondũ mĩtĩ ĩyo yarĩ gũkũ nĩ gũkũrwo yakũrirwo nĩgetha damu yakwo. Nĩ ngatho Njoroge ũguo warĩkia kũigua nĩ ma ũhandi wa mĩtĩ nĩguo ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ndemu-inĩ na Thiba na ũngĩrora ũguo ndemu ya Thiba thaa ici ĩihũrĩte maĩ kũihũra nĩ kĩonereria atĩ ica ikuhĩ kana mahinda marĩa magũkorwo magĩkinya ndemu ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũgitĩrwo nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ ya umithio kũrĩ mũikari wothe wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndemu-inĩ ya Thiba Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno mũndũ ũgĩtwo Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na tũgĩtiria tũthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a na makĩria ma mĩciĩ 170 kuma itũũra-inĩ rĩa Gaturi wadi-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema marorete kũrutwo nduma-inĩ ĩrĩa matũrĩte nayo kuona atĩ rĩu ũtambia wa thitima nĩ wambĩrĩirie ũgĩtabanio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Peter Kĩhũngi. Rĩu marauga atĩ nĩ mekũhota kũruta mawĩra marĩa mawĩra ma kũrĩithia na marĩa mangĩ mabataraga thitima. Tũgũkorwo tũgĩteithia bamĩrĩ kĩndũ 165 thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ arĩa matarĩ na thitima na no tũramenya kũrĩ o angĩ still matigarĩte no thĩinĩ wa mũtaratara wakwa thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa ngũkorwo Kangema ndĩrenda gwĩkĩrĩra mũno ũhoro wa gũtigĩrĩra nĩ twakinyĩria andũ othe thitima kũngĩhoteka. Ũrĩmi nĩ ũrarĩha wega na ng'ombe nĩ ĩrarĩha wega koguo rĩ nĩ merutanĩrie mũndũ ongerere kagombe na akĩgũre macini ya gũthĩa thara nĩgetha ũrĩithio ũkĩgĩe raithi mũno na tũkĩhote kũrĩithia nĩgetha mũtũrĩre ũkĩhũthahũthe. Rĩrĩa tũraiguire tũrareherwo thitima Nĩ tũrakenire mũno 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 tondũ na tũtirĩ twaigua kĩũndũ ta gĩkĩ. Niĩ nginya rĩrĩa ndeciarĩirwo na harĩa ndereirwo haha niĩ nĩ njũĩ mheshimiwa ũyũ nĩ atwĩciria na rĩciria rĩnene mũno mũno mũno. Tũrĩte nduma-inĩ atĩ ũngĩingĩra o nyũmba o nyũmba o nyũmba ĩna kagwatĩra kana tawa ũrĩa ũngĩ. Andũ a itũra rĩrĩ ritũ thitima ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ megũconsiderwo maheo mawĩra. Na nĩ tũrona kwĩna andũ aingĩ mũno athomu anake mekĩte kothi ya thitima, nĩ twa request na mũheshimiwa etĩkĩra na contractor etĩkĩra atĩ andũ acio nĩ megwĩcirio nĩgetha ũhoro ũrĩa tũrauga gũkirĩti mawĩra mone kawĩra wĩra ũgĩthiĩ na mbere. Na riboti ĩyo ya kuma mwena ũcio wa Rwathia mwena gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kangema mwena wa Murang'a nĩyo ĩgũtũtirĩha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 5 ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ na njĩra ndaya kana maya na njĩra ndaya ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 7 hĩndĩ ya Inoro Mĩaronga. Kũrĩa Rwathia haratũcemania hĩndĩ ĩyo, rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Home-cooked meal, ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Dhahabu Land Limited mena project njerũ ĩretwo Dhahabu Mountain View Estate iria ĩrĩ mwena wa Gofeti ũrenderio na cash offer ya ciringi 250,000. Buku buroti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0707 177 177. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Ladies and gentlemen, Inoro FM Kesha nĩcokete na mũrurumo. Ndũkanacererwo Jumaa ĩno tarĩki 26 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 8 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro FM na View Sasa na cia thaa 5 cia ũtukũ tũgakorwo twĩ live thĩinĩ wa Inoro TV. Kĩgoco gĩkaringithio ũrĩa ũterĩga nĩ Sara wa Mbui Kĩmunyi, Paul Mwai, ND Gĩthuka, Karirũ wa Mĩrĩ na Samis Edwin. Nĩ tũgatugwo na rĩgu wa kĩroho nĩ ndungata ya Ngai Apostle Peter Wainaina wa Blessed Hope Ministries. Ndereba wa igongona rĩrĩ ti ũngĩ nĩ ngatha ya Gatanga wa Njikũ wa Gĩtonga. Nĩ tũgoce na tũthathaiye Ngai thĩinĩ wa Inoro FM Kesha. Ndũkanahĩtũkwo. Reke ngwĩte ĩ nĩkĩ mũretha tondũ ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ hihi he andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care, mũndũ wothe ũgũrĩte mburoti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title, nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie, tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695, nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Great Towers na no tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Anjia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Tibbs College Thika. Tũtongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera, nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩgũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Hii imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda, nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaende Jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's number one choice. Tuone nilete. Reke tuone nĩ yao ĩna hinya. Ena ithe warĩa yũmakagia ĩ. Nĩkĩ rĩu? Yani waingĩra nyũmba thimũ. Athuri mũmakagia tondũ rĩu rĩ na kũu uma thimũ-inĩ mathaa mothe waingĩra handũ ũkorwo wĩna bamĩrĩ yaku mũkĩarangia ĩ mwana ta ũyũ. Thake no ũkĩmũthakie, thaka thakai nake kidogo. Tiga baba. Kaĩ mbica mũno na hena ũndũ ngwendaga twarie. Aca na no no meeting ciĩ ngurubu-inĩ haha ĩ. Waingĩra Kũu mbeca ciumaga connection ta ici ũkamit na andũ aigana ũna ũguo nĩgetha kanyamũ gagakĩoneka. Ngwendaga atĩrĩrĩ, ona ciana no irakũra. Nĩ no marakũra. Nĩ marakũra. Makĩrigwo wega. Ũcio ngwĩra wake.